nyumba no ni fati gukorwo kiroro horo wa riri agorwo ni settlement iria ciekuo ri land ownership ihana atia agorwo ni guthondeka drainage na tubarabara tu kugaga ri iratwarithio na njira iriku. Those are projects imwe cia national government no ni irabatara partnership ya the county na other development partners. Partners niguo noguo kuhana no riri reke ngwire kwina gathina kau na niguo ndakwira atiriri tondu tanu ndungiambia kuga ati ni urekira gafarafara kaburo na gafarafara gaka gathiite haria affordable housing irako niguo kugu no nginyagia affordable housing ino ya beyoneke niguo netigirirwo tondu ngirora thini wa county ya Kiambu hati handu hatara kwa affordable housing every gicigo kia ubunge na ingiona ni ironeka ni ndiku ithite na mbere wega mikakati ya aria magaikara kuri na aria mekugora ri ni guthi na mbere kiroragwo niguo woka ni uguo urauga ri niyo ngukwiraga ya riri farafara ya kuma point A to point B ni rafatara gwikirwo rami koguo hau neho nginya drainage na sewerage rekatia mifango iwe gekirwo no riri uteti uria wekuo ri ni uratuma project iwe rike ni manager na ni ironekana ni yanjiririo kureka kandi kuo gwithina ni tondu riri uguo kokore riri andu a governor me hau marauga ni fara turekira rami niguo ucio TMC andu a MP me hau ni fara turekira rami na hatiri mundu tarenda kwaria na ugenewe niguo na niho ngorire atiriri to akugunika actually andu akambu mahota kugunika niguo tondu ni mamurikitwo wega Singapore ni tugugithie agoroiga ni twaya kugunika tukwendaga uguo tukamwene ni tu noko tukwendaga ati gugo ta mundu umwe hario kaundu kangi uguo na ni ithano ni kinyire muthikiriria wa ceceni ya Kwina we Inoro FM ni ngetwa Mbui wa Githongo twina gikunga Kariuki tukirunga cia county egwitwo Kiambu no rie koretwe kihana na maria marathie na mbere makihanikaga kuo turoko matura na no kuri ciuria nyingi muno tugutiga tukiurania hana gikunga no nguririkania ati mahinda-ini mama gukungwira Christmas na mwaka mweru mbeca ni nyingi ihuthikaga o icemania wathie o mucemanio wa family o arata mwacemania icio ni mbia ire huthika ceceni yaku ni turatambura uguo na nikio tuihuritie mbeca guku tabarira-ini citu ciothe na wina mweke wa kwihotana kimanjika gia ciringi milioni 1 o rucini tukihagaria naguo muthenya wa Kirithimathi tariki 25 ni kuri mundu kainuka na milioni 1.5 naguo tariki 1 tukihingura mwaka mweru wa 2026 kwa mundu kainuka na ciringi milioni 3 nigetha 2026 amiambiririe wi mwaka wa kirathimo kwihotana mbeca ici ni undu muhuthu ukubatara kuhihinya *236*2# ucokie ciuria huthu muno ciegi ceceni ya Inoro FM na wihotanire o ringi ni *236*2# o riu na utuike muhoto mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Norede kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkubĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Haya, nĩ twacokereria nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 5 na nĩ arĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 8 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. No ĩkĩigua barabara ĩyo ya kũrĩa ngongũrĩretwo ĩni na andũ a Narok na Gĩthumo ũtinda ũgĩtwara jamu-inĩ mathi gũtinda makĩikũrũka na maĩ mahiũ gũtinda ũkĩrũmithia na gũkũ kinya harĩa ũguo Mombasa Road ũgereire bypass ĩrĩa yumagĩra Gĩkũyũ-rĩ he handũ ũngĩtonyera hau ũguo ũingĩre na ũrũmĩrĩre ũthiĩ nginya SGR kuma hau-rĩ ndũingĩre ũthiĩ kabisa. Thank you Kanu Kĩng'ori cikaraga mĩtambo-inĩ nĩ enda gũkorwo agĩtwĩra maũndũ ũrĩa maikaire nĩ agenagia wa Kĩng'ori manjĩra no he handũ maikaire thĩ tũtoranĩte nao wega biũ ona kũrĩa Eldoret ndona mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Trocadero aiga Eldoret kũihũrĩte mbu ya kĩni ndinamenya we mũndũ wa Ngai moiga mbu moiga atĩa atĩ Mũgĩkũyũ hana njagaga ndarĩ nyama-inĩ na ndarĩ rũa-inĩ andũ aguo kagenyi wa marĩ onake kũrĩa Charagita Nyandarua kaunti arauga twĩ hamwe na atorana na show itũ. Rĩu Kanu Kĩng'ori Mũgĩkũyũ atuĩka hana njagatha na nĩ inyuĩ mwena ũcio-rĩ mũroiga atĩa mũtongoretie harĩa mbere? Hena ũndũ ũmwe wa mbũi hihi na nĩho tũkũrĩkĩrĩirie ũgakwĩra atĩrĩrĩ kwahoteka gĩciga gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya andũ no mateithĩke na nĩkĩo ndĩroya mĩario ya atongoria arĩa twĩ nao magĩtwĩre Kamagũrĩ ya Njoku ũkoya mĩario ĩyo positively tondũ nĩma Kamagũrĩ ĩkĩ na hihi ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo Mount Kenya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wa gũkorwo na baida mũno harĩ Mũgĩkũyũ tondũ ngĩrora tabarĩra iria ciothe ibangĩirwo icigo iria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gĩkĩ gĩa gatagatĩ-rĩ ciahoteka nyingĩ ciacio nĩ ikũrĩka mbere ya gĩthurano. One nona nĩ tũkũgĩa na super highway kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Thika na ũmenye ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yagwetwo handũ no rĩu nĩ gũkũgĩa koguo nĩ ta express kana nĩ express nĩ tondũ kuma haha Museum o rĩmwe kwa ĩmwe nginya Thika koguo ũmenye ndagĩka iria ũrahũthagĩra ithaa kuma haha gũthiĩ Thika na hihi hĩndĩ ĩrĩa kwĩna jamu ũmenye angĩkorwo nĩ gwakwo nĩ gũratuĩka andũ aingĩ matiretĩkia kana no niĩ nĩ ndĩrageria kũrora ũndũ ũcio warĩ ngona no ũhanĩke. Ũngĩrora barabara iria ciothe imakĩtwo igwakwo thĩinĩ wa kaunti iria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ-rĩ ingĩakwo na nĩ ndĩrona igĩakwo nĩ ũndũ wa harĩa Gacumbĩrĩ nĩ ndĩrona igĩakwo koguo nona nĩ gũgũteithĩka mũno
anyway tukwaragia cia kaunti ya Kiambu tuma kaunti ya Kiambu na nĩ ngwendaga ũnjĩto no kana ũhoro wa barari na nĩ wanjĩra na tũngĩgera kũrĩa Ndia nĩ tũkũgera bara ĩyo ya Suswari nĩ ũkũrĩtio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ũhoro wa infrastructure mwena wa Gĩkũyũ tondũ nĩ kũmũgwa kũndũ kũrĩa gũtuĩkaga nĩ gũthiĩ na mbere mũno nginya kũhingũra kũrĩa Ndia ndarĩ itũra rĩtagwo Nacu for Saturday na wareke njuge gũthiĩ Nacu mũndũ ndaretĩkie Nacu na Nacu angĩkorwo nĩ itũra rĩtagwo Ndigũ-inĩ kũrĩa president ingĩrire nyũmba ya Ndoro kũgwatia thitima nĩ kuoko ndambĩrĩria na itũra rĩrĩa Ndigũ-inĩ he itagwo itũra rĩa Ndigũ-inĩ Marengeta Gatune matora mau umagĩra goka nginya haha hetagwo Kamangũ kana ugoka handũ hetagwo Rũthigiti bara ĩrĩ ĩrĩa nene ya kuma Ndagurĩti kana Thogoto nginya Mũtarakwa ĩyo no yatũire hĩndĩ ĩyo ndaheana maume matora marĩa me thĩinĩ na menja biũ mũhaka-inĩ wa Gĩkũyũ na Kajiado County tondũ wakĩra hau tũthia tũgakora arĩithia a mahiũ arĩa nĩ ũkabi ũrĩa wĩna hau ũguo Kajiado kwĩna bara igĩrĩ ciumĩte matora mau manene Rũthigiti na ĩngĩ Kamangũ ciothe ikaumĩra na kũrĩa igathiĩ nginya kũ Kajiado kana nĩcio iratwara iraitĩrĩra harĩa SGR bara ĩyo tũrauga Ndĩku nona kũu nĩ icagi-inĩ rĩu ndũkĩhũre mbica taũni gũkĩhana atĩa in fact nĩ hĩndĩ ndathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Kahuho na ũgathiĩ ũgakora tũbara tũingĩ ona mĩingĩrĩre rĩ nĩ kũnyoroku wathiĩ wakora kamwe kaigua kararĩ na siasa rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ andũ a gũkinya makinya merĩ nginya kũrĩa bara tũrĩkĩo mũno mwena ũcio ũkaigua gaciaca kanini nĩko kagiririe bara wĩke atĩa kanini mũno tumini no ĩrĩhingũka gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete umenye he hĩndĩ cianyitanĩte ciatũire constituency ĩmwe yetagwo rĩu Kikuyu hĩndĩ ĩyo igĩcoka rĩu hakĩgĩa Kabete ndũngĩcitigithũkania ona thaa ici ihana mahatha manyitanu atĩ tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora nginya kabara ngari igĩrĩ itangĩhĩtũkana no kena rami rĩu na gagekĩrwo na gakamako na gagekĩrwo indo iria ciagĩrĩire koguo nĩ kuga Kikuyu na Kabete wĩra ũtũngĩrora kĩwĩra rĩ kũrutĩkĩte wĩra mwega biũ na andũ a Kikuyu nĩ andũ mangiuga na hau harĩa hena kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũheanĩrwo max iheanĩrwo bara nĩ njake wega biũ maĩ nĩ make ndigwĩciria gwitũra rĩtenjeirwo maĩ marĩo na arĩa matarĩ maĩ thaa ici nĩ maĩ mau menjetwo ũndũ matangĩkinya hihi arĩa makĩirwo itũra rĩao rĩ igũrũ koguo maĩ mekuo no matirakinya itũra-inĩ rĩu koguo Gĩkũyũ mwena wĩgiĩ infrastructure guo woria tabarĩra iria ciĩkuo Gĩkũyũ wĩra nĩ mũrute wega biũ na agatambĩria Limuru kidogo no Limuru nĩ hĩndĩ rĩu kũrathiĩ gũkĩhingũka kabara iria main no rĩu noigua Gĩkũyũ kwambĩrĩirie icio nene ikĩrĩka gũgĩcoka gũkĩanjĩrĩrio barabara ya kũnyitithania itũra rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ nacio ciothe nĩ ina rami ũndũ ũmwe na Kabete nake mũmbunge wa Kabete akoya initiative ĩngĩ ũgakora barabara ĩrĩa hihi ĩtangĩkĩrĩka rami ĩkĩrĩtwo kamboro na rĩu rĩ maendeleo maya matakoragwo na ũigananu rĩ tondũ ndiũĩ kana rĩu no rũgano rũrĩa ũngĩnjĩra rwĩgiĩ rari kana rwĩgiĩ Gatũndũ ya mũhuro rĩ ndiũĩ kana macio no maũndũ marĩa ũngĩnjĩra wĩgiĩ matũra macio merĩ rĩ nĩkĩ kĩgiragia ũtugita ũcio ũtambĩrio kũrĩa kũngĩ kũrabatarania motungata ta mau nĩ ĩkoragwo na ndereti ĩrarĩ kuoya hĩndĩ ĩrĩa watongoragia wendo ekiriona nĩũronete ndereti ta ĩyo koguo ndũkĩreke tuge nĩ hĩndĩ ya andũ a Gĩkũyũ gũkena tondũ mũtongoria wao nĩ mwega na mũtongoria wao nĩ amarorete wega na nĩkĩo mũtongoria ekaga atĩa athuragwo ũngĩthikĩrĩria mũtongoria ugaga atĩrĩrĩ mwandũmire thiĩ ngagĩre kĩ ngagĩre indo koguo angĩkorwo wa Gĩkũyũ nĩ arahota kũgĩra indo rĩ ndikuga gũtaha kũgĩra nĩ athire itaha na nĩ anyitĩtie na inũkĩtie reke tũkĩhũthĩre thimũ nĩ athire itaha na akĩinũkia andũ a Gĩkũyũ na ithe matiragĩkena mũmbunge waku werĩ weregete gũthiĩ itaha okĩinũkĩria andũ ake nĩkĩ itaha rĩake nake okaga akauga atĩrĩrĩ nĩ mũraria ciana nĩ irarĩa thukuru ĩkĩrĩ hinge nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga cukuru rĩ you tap you eat no mũciari arĩ ha ciringi 20
haya akaiga ni project yake ki akaiga ni arĩrĩire mũno ũhoro wa mũrĩmi wa kahũa even now mũheshimiwa wa Gĩthũngũri no arakaya nĩ ũndũ wa mũrĩmi wa macani rĩu koguo na nĩatia gũikara harĩa Gĩthũngũri hehika tondũ rĩu rĩ Gĩthũngũri macani nĩ na hau kaguĩ nĩ na hau kaguo na gwitũ megacigĩrĩra nĩ na hau Gĩthĩga nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno nĩkĩo Gĩthũngũri macani maingĩ me rari yes nĩ njĩrĩma kuona akĩhingũra kĩganda kĩa makondobia kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri ti kĩganda yarĩ ngwatanĩro ya arĩmi a makorobia kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri rĩu ũtugi wake rĩ naguo ũkĩire mwena ũrĩkũ meciria wa gũcanũra andũ meciria na kũmonia this is the way koguo gwatĩtie tawa kamera arĩmi a kahũa nĩ mũbatiĩ kũrĩhwo wega mũbatiĩ gũtũmĩrwo mbeca cianyu na SMS wona mũkĩrĩhwo arĩmi a macani nĩ ndĩramabatara mũkorwo ndĩiguire akiuga nĩ mwaka ũyũ tũroka rĩ harĩ karevi mekuongererwo dukakara 23.58% nĩ njui nĩ akũheo kanya gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha ũkĩarĩrie ũhoro wa arĩmi ake a macani kaũndũ karĩa karorete gwĩkwo kegiĩ mbeca ciao kĩndũ kĩrĩa arĩmi kana ikaria Gĩthũngũri makenagĩra tu no barabara cia mau tondũ reke tuge nĩ ĩrĩkĩte ĩrĩa yumĩte ĩnyitithanĩtie Limuru ĩkagera Gĩthũngũri ĩkaumĩra ũguo ĩgathiĩ nginya Gatũndũ ya mũhuro Gatũndũ South koguo barabara ĩyo no ũngĩrora he kũndũ itarĩkire na nĩ gũthũku mũno reke twarie ma nĩ ũguo wa ma tondũ kwĩ kũndũ itarĩ yako nginya ũmũthĩ contractor ndacokete na nĩ ndaiguĩte president agweta akauga nĩ kwambĩrĩria tondũ contractor ambĩrĩirie mwena wa rari nĩ njake ũcio rĩona hau hena gacoti kati tũngĩhe andũ ningĩ hĩndĩ ĩyo marathiĩ thigũkũ ũingĩrĩre ha Nyambarĩ waingĩrĩra Nyambarĩ rĩ barabara ĩyo yothe ya Mau ĩna rami kũu nĩ kwambũra wakahangara koguo ũgũikũrũka ũthiũgeire Kĩnjabi na nĩ gabara kahũthũ kega mũno kangĩkumĩrĩrio maĩ mahiũ taũni kũu nona kau nako nĩ kega wakora highway na jamu rĩ wahũkĩre kau ĩthiĩ atĩa barabara ĩyo nĩ njĩkĩre rami na rari kwĩna barabara cigana ona ciĩkĩrĩtwo rami kwa ihinda rĩrĩ na aikari akũu nĩ marakena tu rari nĩ gwake thoko ĩyo ĩrakwo nĩ kaũntĩ ĩ harĩa Kĩmende taũni ĩyo nĩ njake rari nĩ gũkinyĩte kũrĩa Soko Mujinga iyo hau nĩ hori mũhaka wakwa wa Kiambu na mũndũ ũgwĩtwo Ngure akanjĩrĩria hau gũthiĩ Nyandarua no menya mwena ũyũ ũngĩ ningĩ anini ahutĩtio ningĩ hau ũguo nĩ Naikuru hau ũguo hena Naikuru hena Nyandarua na hena Kiambu kanĩkĩo ndona hau moragĩra Gĩkunga tondũ andũ acio rĩ they are very hard working nĩ kũrĩ mathukuma marĩmĩtwo nĩ he cukuru yahingirwo ona hau kũrĩa mũtitũ wĩtagwo wa Rĩrĩ ndarikana rĩtwa rũrũ thukuru nĩ yagire arutwo ĩkĩhingwo tondũ ĩ mũhaka-inĩ na ĩ mũtitũ-inĩ na gũtarĩ mathanja kana naku nĩ ngũririkana oro rĩu na ndĩramenya nĩ ngũririkania oro haha ũguo cukuru ĩyo rĩ aciari aingĩ arĩa mamĩthomithagia rĩ nĩ a Nyandarua awodi ĩyo ĩ hau Nyandarua na koguo rĩ mathiĩ gũtwara fomu cia basarĩ rĩ igũtwarwo kũ megũtwara Nyandarua noga megũkĩheo mbeca tondũ marerwo inyuĩ mũrĩ arari no mokarari rĩ nao makerwo we ũkĩrĩ wa Nyandarua kũringana na kĩbandĩ na kandi ya gũikia kura koguo ndũngĩheo basarĩ koguo makĩona marute ciana thukuru wa rari maũtware mwena wa Nyandarua nĩguo mateithĩke cukuru ũcio wagire arutwo ũguo na hihi kana kwĩna mĩbango ya kũgarũra ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ no korwo hihi nĩkuo senior junior school yatwarirwo na nĩ ndarĩ kuo na tũgĩkora thĩna ũcio mũnene mũno ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩ andũ arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ tondũ ona barabara ĩyo rĩ ĩrigagwo gũthondekwo nĩ mwena ũyũ kana nĩ ũyũ nĩguo koguo rĩ ũguo nĩguo kũhana koguo kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri na rari nĩ gũkwendwo na nĩ ndeciria hĩndĩ ĩrĩa president arokĩte kũhingũra barabara ĩno ya Mau Summit nĩ agwetire barabara iria igwĩkĩrwo rami na iria igũthondekwo matũra-inĩ macio merĩ nĩ mariganĩtie ũguo Gĩkũyũ na Kabete iriganĩtie na irakenera wandandũku na wariĩ wa tabarĩra rĩ ona icio cirĩ nacio nĩ iriganĩtie ina tũmathĩna tũrakuhanĩrĩria na mathĩna ma aikari acio nĩ bara no menye kũu rari thũkũma nĩ nyingĩ biũ spinach na ngĩkoo harĩa andũ makoo makundĩte mwaki-inĩ acio he hĩndĩ ndathiĩte na hau ũguo ngĩka maũndũ makwa ma icenio rĩa thuguri na nĩndagĩthire ngĩkora ũhoro wa kĩohe kĩmwe gĩa thũkũma rĩ kĩnene ta kĩ mũrĩmi anayo ciringi cho
urari uhoro wa kiohe kana ciringi giri kindi kiohe kimwe kire coka by the time kirakinyira mundu uri urari anyeni ayo inthukume ayo ri kire kinya kina ciringi 90 toni kanya muge kuhota kurutanio tuhe tutatu twa Nairobi kendio 30 no murimi aheirwo ciringi cigana 8 Oguo nä å wathi ugakora nä rori cigana ikoragwo ipakĩtwo hau rũcinĩ iria cikuaga nyeni icio ciothe igĩtwara Mombatha na Gĩthumo na kũndũ kũu kũrĩ andũ arũrũ Gĩkunga tondũ nĩ ũgũthiĩ ũbokere waru ũcio waku na waru wa Nyandarua ndorĩrĩria ndĩraiguire nĩ ũrathũka na ũratota na thikũ 3 koguo ona waru ũrĩa ũra prefer mũno nĩ wa Naroko na Moro waru ũyũ rĩ mũndũ nĩ athiĩ nĩ igĩrĩra rori ng'ima yacoka yakora mũndũ etagwo broker ũkĩigĩrĩra kwaragia wĩtagwo Kĩambogo kana wĩtagwo Kĩambogo ũrathiĩ ũgakora waru ũyũ rĩ wagũra na 2,000 broker ũrĩa wĩ hau na nĩ ũkũrire thabarĩ nĩ ũgũkũhete thogora ũcio rĩ akwĩra waru ũcio tũragũra na 18 na wĩna rori ng'ima ũgũtwara kũ we wina hathara ya meri hari ikunia so far utaimite hari uri andu ikirite maguta na maundu maria mangi mothe hena murimi ulimagira kundu kwitagwo Murungaru murata wakwa erigite kuhanda waru na kijiria ni rira mwico kuhanda waru kundu kuu ti ati ni waru ciagire kumia ni ciaumirie wega biu no arimite hindi no korumite watho ndikani utuire ngure ni megutwira watho wa kamusuko karia ga kilo 50 ka waru kundu ngikira ikonia riria riraihu anjirire kire ithabu ria kiria arima inputs iria ciothe ekire mugunda wake akigura mbegu akigura fertilizer tondu ku obvious gutiri magona thumu kuri magona fertilizer agika ithabu riake agicoka agiuka muthenya ucio wa kugetha agigita aruti wira na akingĩria aruti wira tondu menye arakirimira Nairobi ni makiuga andu Nairobi koguo athie na andu a wira agita aingi niguo marikie wira ucio ni muthenya uki na akigetha waru nyingi muno tondu anjiraga tumicuko turia agethire tumicuko ta 50 mugunda utari munene koguo yarora na maithori na ukimenye ena family yake koguo maraikara uguo makona ni kaihura kaukangi ni kaihura matara uguo makahitia ke wene wahitia ukinyitie 35 koguo akagoka ni 36 yo njira ni ki arikia ri agikiona handu ha waru ci tondari na gwa gukiiga ri na githiti agita ni kiguru niguo na waru ni itumirwo wega muguri agioka kirugamia karori uguo uga hau akimwira riu ri nyika muzuko gaka kamweri gwendete muno ngukugura ciringi 450 kehakari ahura ithabu riake mbica Nairobi kanyamo kau karauma atiari karauma 5,500 ha nero kugurirwo 450 eka ithabu ria mbeca iria kuona hari to micuko tu 50 na iria huthirite acokire muhuko eke ngwire urimi ngwicira ni ukumurikwo na njira nyingi no utongorie muno na mwena ucio wa mabarabara tondu hihi kungihutha mwena-ini wa kumiria irio arei mekuo mathogora no moke wegega ukira uria mahana ndagika-ini no thoko ici yakwo cia kinagithiti murimi uria wi Nyandarua areheirio ciake ahote kureheirio ciake hau niguo mundu uria wi kuria wanjira kuria mutito-ini ri ariumiria na kahunda nona kabunda niko kena raithi kabunda niko kena raithi nikioimiria na kabunda no acoke oe nduthie ke atia arehe koguo hau hatangigatuika ni hathondekwo ona thoko ici turakari murimi ndari korwo bado akinyanĩire Singapore tutingithie na njira ya ngoro tiguthondeka abatige na waru ketwari cia Kiambu kuiria na kwi ngoko itumbĩ rauma mbeca cigana tureha matumbĩ 460 no ũngĩthi harĩa wangige nĩ 350 ndatigite 350 ni thengio ni 400 ona ni tuge ni mana niguo tuhote gwika ithabu rihuthu ngũkũ ĩyo niguo ereke itumbĩ riu ũihũrie ture mweri ĩrĩ cia mbeca cigana ndakwĩra ũhoro wa ũrĩmi Gĩkunga tũngĩwanjia haha rĩ waragia na arĩmi ũguo Wambui ũkarigwo atĩrĩrĩ ni no ngũrĩma kana niĩ thiĩ njoe tũcui tũtano twa matangi ndĩtũrekererie compound-inĩ ndĩage itumbĩ ũkarĩa itumbĩ na nĩguo tũtaiguagwo kũu tondũ rĩu andũ nĩ mendaga kuuga ũhoro ũcio nĩ project cia maigĩrĩra icio cia tũcui na tũkũrũwe nĩ ũgwĩciria atĩrĩrĩ ngũrũwe ĩmwe to nĩ waheo rĩ watwara kũ ĩrĩu ĩkoragwo ya gĩke kana nĩ ya mũthuri nĩ ũrĩa ũkũgwĩra nĩ mũgũcenjanĩria mbere we neo ngũrũwe ĩno
kana heka watho kahĩtũkĩte ndonete ta karamũrĩkirwo rĩngĩ gakuga tũtigibatie gũtambania atĩ rĩu ũrĩa ndume mũndũ athiaga akarĩha kwa mũndũ rĩ ndonete ndeto icio itirendwo ndũgũthi kũgĩra mweũ kwa mũndũ hande gwaku no na haha rĩ haha mũrahererwo ngũrwe kĩharo koguo we nĩ ũkuoya ũgarũre ũrore nawe woe gaku ũgarũre ũrore ũnjire njenjanĩria kanĩbeti na rĩtũgũgĩta tũcui nĩ twega tondũ no ũrakĩhe tũtano rĩu no ũgĩthiĩ ũkore nĩ mĩera ĩna na njogũ ĩmwe au no wega tiga thĩna na icio nĩ iteithĩtie andũ neke ngwĩre tondũ tũu nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa andũ gũthiĩ kwarithio raini indo icio nĩ iteithĩtie gũcokereria namba ya andũ arĩa marũmagĩrĩra ngavana wa Matangi Kiambu tondũ no tuge atĩrĩrĩ it's a plus one andũ aya rĩ nĩ mahotaga kũrũmĩrĩra ngavana hena ndiũ kana andũ ake nĩ mekũrora kaũndũ kau hena andũ mathondekete biacara njega nĩ wega wa mwandĩki wa mohoro news cikorwo na hathutha na hihi nĩ ngũmarũmĩrĩra na no korwo nĩ tũkonania rũgano rũu gũkũ hena andũ a nduthi marahũthĩra kabiacara kau wega mũno tondũ maramenya ngavana nĩ araheana indo icio ketuge kwanyu ikino nĩguo wĩna nduthi kuma reke tuge mũndũ ũcio nĩ wa rĩrĩ nĩ wa Kabete nĩguo wĩna nduthi kuma Kabete gũthiĩ ikino rĩ to magana merĩ gwĩkĩra magakua na marĩa andũ atatũ magathi makara raini nĩ nĩ anake na maramenya me biacara magathi makara raini mara raini rĩ mũndũ akwĩnoka na tũcui tũigana twake tũtano na nĩ andũ igana nĩ andũ atano nĩ atatũ nĩ matikuanĩria atatu ndagabakua erĩ Ngai mainũka na tũkũrwe tũigana mangĩgĩka ũguo wiki ĩmwe matwarĩre mũndũ ũmwe rĩ mũndũ ũmwe gũkorwo wiki ĩmwe ena tũcui tũigana ũcio nĩ ahingũra wĩra ena tũkũrwe tũigana ũcio nĩ ahingũra wĩra koguo nona ũguo tũirirwo Agĩkũyũ rĩmwe nĩ meciragia tondũ egũthiĩ maheo tũcui tũtano na nĩ atatũ koguo mambe manengere ũmwe ũmũthĩ koguo mũndũ ũmwe amba kũinũkia tũcui 15 na tũkũrwe tũtatũ naguo ũndũ wothe ũndũ ũrĩa mwega no ũrĩ mwena ũrĩa mũũru tondũ rĩu rĩ nĩ gũcoka ũrangithie ngavana mwaki tondũ tũngĩgĩtuĩka twathiĩ harĩa gacigĩrĩra karĩa rĩ andũ mariugaga ngũkũ icio iheanagwo cia maheni nguru icio iheanagwo cia maheni kuoranio no ũrĩ nĩ gĩkuga wĩrĩga ngũkũ nĩ gĩkuga wĩrĩga nguru karĩa ũgĩkuga nĩkĩo ndauga ndikwendaga kumbũra hĩndĩ ĩyo harĩ na ndũkariganĩrwo nĩ inũka na ikorobia nĩ na fertilizer koguo mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa hihi ũrenda kũhũthĩra hakiri wega na indo icio ciraheanwo Kiambu rĩ nĩ arateithĩka wega biũ ona ũngĩrora mũndũ ũrĩa na objective ya ngavana ya kũheana indo icio rĩ hihi kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ mũndũ ũgũmĩoya positive rĩ nĩkĩ atĩa nĩ ateithĩke na rĩu rĩ ngavana nĩkĩo arathiĩ agekora gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa mathĩna megiĩ corruption na nĩ mamũhutia na MCA nĩ mokĩra na maiga aca ti toguo ũrari ũhoro wa outgoing kana incoming nĩ outgoing igire atĩrĩrĩ nĩ arauga atĩ rĩu kiugo kĩu na nĩ kĩroa reke hatikagĩe nganja thĩinĩ waku nĩniĩ atĩ nĩ niĩ ndĩho na nĩ niĩ ũrĩa ũroka ũcio nĩ etwo hau ũngĩrora video rĩ tondũ werũ nĩ atũreheire wega mũno ugire atĩrĩrĩ roho ndio hiyo wewe rĩu rĩ tondũ nĩ gwacoka gwatuĩka nĩ kwagĩa ma corruption rĩ anga nĩ tenda rĩ anga itiraheanwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ rĩu haha tũkuga ngavana nĩ gũkĩrĩrwo nĩ kuonerwo tondũ MCA nĩ maroneka ta maraiga ngavana ndarĩ na mahĩtia ndiendaga kwaria ũteti mũno tondũ hathiaga ũkambia kwĩrwo we wa mwena ũyũ we ũrarĩrĩria ũyũ we ũraugona ngathĩti ya last week nĩ ĩragwĩte kũndũ kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũrĩrwo biacara kũrĩa ũtangĩhũrĩra biacara nega state Nairobi na Kiambu icio ingĩ amba ũtigane nacio na makauga kũu ene kandarathi matirĩhagwo no tũkarigwo atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa ndeyũririe no meru kwa ihinda rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũtaraugwo na ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa ĩrandĩkirwo na ũrĩa kũrarĩ hau kabere rĩngĩ nĩ ũgũtigwo ũkĩũria ciũria Kiambu nĩ gwake Wambui gũkinyĩria rĩu rĩ kwĩna irathi makĩria ma 300 cia ICD ciakĩtwo na icio karĩkana ikagurio icio ndĩ mũira nĩ irahũthĩka nĩguo korwo gũtirarĩho rĩ
ende kandarathi ni mangira kaicingi 200 matingĩtĩkĩra niguo reke tuheane gĩtĩo harĩa kĩagĩrĩire niguo matingĩtĩkĩra nĩ kũrĩ na stage njake na ikambia kuhuthika gucirio na kwa ni githiga ni ngũhitithanagia ta ni muturi wa muiru we na hawa kuhina kiria githiga ni rakwo Kiambu githiga ni ndiku ne kahuthika Kiambu ni ndiku no ni gukoragwo na ngucanio nini yegie county na posta kundu gugwitwo banana stage ni ndiku ne kahuthika niguo haya angikorwo matirihitwo ri ni manginegenete uria njui ri na watho uria hihi nyonaga county ikihuthira ri ni ati ni kuri watho mwene kandarathi ni arihagwo kuma thiku 14 nginya thiku 21 kindu kiria njui Kiambu gukoragwo ni scrutiny governor ni endete kwirorera wira wake na maitho koguo hihi no ucerithirio tondu ndari aroka kuona kindu kiu kia muingi kana nikire kana kiriku na kana ni giake kuringana na ki undu uria njui ungi wa Kiambu ni uthia kahora project ni twaragwo kahora niki ni kurora uitangi tondu uria ndanaigua contractor makinegena ri ni faida iria ugutigirio wira ucio warutwo ukiringithania na county ingi no gwe county mwene kandarathi magithia haria magabanga kindu kia milioni 200 gikandikwo matandatu kariera fulani akenderio ro hau he riri he ibuku twathomaga hindi itu rietagwo amezidi ongeza hiyo amenazidi ndio hiyo kwi county hana uguo no ino contractor manegenaga ni riri kiria mundu aratigirio aruta wira wake ugakora hihi tendere rauma ri ni ikaraga muno ikirorwo ni ekia mathabu niguo irutwo ineanwo itondu no igwa ningi ndungigiaka na action price koguo BQ iri irutagwo ri icio nicio njui cikaraga kuringana na uria ndanaigua ene kandarathi magiteta no arikia wira ni aheagwo haki yake na watho ucio kindu kiria kirehete thina ni pending bills ene kandarathi ingi aria makire marutire wira county-ini ya Kiambu mbere ya wathani uria wikuo ri ni marateta tondu aingi ao matire mariho no ni kuri watho county-ini ya Kiambu uria ustatete ati he mbeca iria henagwo ni thirikari bunge ni yahitukirie mbia iria ciagirwo ni kugayo niguo thirikari ya Kiambu ithie kirihaga mathire macio kahora koguo ri corruption ri ni gukoretwo na ciuri icio cia kuria njui iyo yuma mbeca cigana ngoro igoragwo mbeca cigana na tondu ni undu kwa hinda riri ndeciria wigotini no twage kwaria muno however no tuguthie tukiuranagio horo wa riri mundu gwitwo girajuria MC kana ni moragia ciuri icio aya ri akuringana uria monekaga maroneka tari gu support incumbent kuonekaga tari tuonekaga ta atinde kuona waya magioka mwena uyu ni taguo gukoragwo kuhana na riu ri o maikarite ni mageragia gugithondekwo na maundu megi murutire wa wira riu ungikirora bill ya finance bill ya ri ni makorwo makimurika tu maundu wetu ungihota gukorwo tugiteithia andu angoro ni license igatuika riu haria wakimioera ri ni itarirwo mwaka na hau ngwiciria ni hega gukira kuga ni 31 December mundu arinyu kana wanjiria hau kana kuraririre niguo guratoire no nginya ogate license yaku January na koguo ono ngigata ketuge ni taru ogate November iko expire December no ni waga kawatho ko ni karateithirie muno tondu muhuri biashara hau agatira niho mwaka wake wambagiriria gutarwo number 2 maranyihia marihi makogata marwa mukuri tu biashara tunini koguo ni meguka marore ka biashara gakuria kahana na karihe kuringana na uria gikete uria kaigana kindu kiria kina thina ndirona makinganirira muno ri ni thirikari ya county na andu aria kambuni cia wendia wa migunda ni marauga horo wa kindu gitagwo uheani wa marwa mariku kuhitukirio marwa macio hau niho ngwendaga guka tondu riu acio no ahuri biashara mena mawira manene muno ndanaigua mundu gwitwo Mwaura
akiaria guku kwa Inoro Maura wa Finsco njiguite akiaria guku kwa Inoro na agateta muno tondu we ararutira wira kaunti ya Kiambu ni ararutira kuria mwena wa Naikuru ni ararutira kuria mwena wa Murang'a yani maundu ni mahuthie angoro ni ku digitize maundu kuria kungiarona ni ta mathiete mbere guku gatigo ni gweka atia ni mwatigwo na thutha muno ati we ona ni thia ukora maundu maria arathi kuhitukirio kuria mugunda-ini ri maingi ma paperwork ni marikite riu hara ni guthi gwikira mukonde ati uguo urandikwo maratathi-ini niguo unlike Kiambu kuria guthio wambiririe kureherwo thina he mundu njui wiriga kubanga igongona in Kiambu nendaga kurehe expo na expo ni kindu kia muno ni wonanie ni kini show njega ni ya kuonania what people are doing daika muico ni akanjithirio tondu maundu mari orerwo wike they are just impossible ni maingi no kona ni makoro no kakoro karora mundu ni ekurihiirio haha ni toka kurihio keri haha na gatatu thino cio ragia ni undu waki na huri biashara aya nene thiini wa Kiambu County ngwiciria hari giikaro kia ahuri biashara ciothe mathire guthikiririo bunge ya Kiambu na makiheo rutha rwa kwiaria matongoretio ni kiama kiria kio gitagwo RESA kiamo etagwo real estate ukinywa iratu agwiciria riu ni eherire agodirahitia niwe patron riu I think kiratongorio ni mundu wa AMG realtors ni njui umwe witagwo Kigathi wa kuria Gikuyu ni surveyor wa hot steps acio ri ni maikarire thi na makiheana grievances icio riu ndikikana ni bunge tare yaruta riboti kana hi mendekithie mani matwarirwo no uririkane Wambui kwina watho urahitukirio bunge ya bururi na uri urarihia igoti unda wa freehold na gathina kau gekwo na gatire karariririo ndikana ni Wanjiko kana muikari na mundu ina mugunda wa freehold ri ndari arataukwo wabe umenye ni arataukwo hindi ria agathie kwendia kamugunda tondu kwina aciari maranjitite muciari uyu athie gutinia kaithi agithomithie kana thaici kana agithie agakirihe thibitari niguo athie akaneo iratathi kwa muhiano kiheane muhiano tiguo arendagia arendia mugunda wake milioni 2 athie kuriha tax kana igoti riu ri akero ne kwamba kuriha ciringi 800 maite agakiuria mugunda ngwendagia wake tondu angikorwo ngomba kuriha igoti ciringi 800 ri agitigwo na milioni 1 na koguo na kire gigutumaga endie mugunda wake ikate fata wake aingi matiri marataukwo niguo nginya hindi ria urithi gakohutie niguo rauga haya handu haha ni ngete tondu menye nyamu ino iretwo ya kugayania icigo niguo ati kwi kundu tangiaka nyumba cia biashara gugutigirio kurimwo kwina migunda iria riu kuria regions kana icigo iria itengetwo icio ni cia migunda riu kuni ko matangirihio ki tondu no gutiri kuragayanika wega tumenye atiriri niri muru mwena uriku utagirwo ni kurihira na niri muru mwena no wina uigiririki wa kuga atiriri guku ni kwa freehold guku ni kwa leasehold wero cio atigirwo ucio ni mutukani is it not the CS ucio ni mutukanu ucio ni mutukanu hau hena wira munene muno na riu haha ndio kana tuguteithania twakorwo tuingiririe maundu mothe ri to nginya marerigiriria na 1 term 2 term no term long term jiguire ndi ciho cirinya icio na itie angikorwo ni icio igukorwo ciho matha ta maya mari hitukagio guo mundu agacoka gwikora ni ukinyire kundu hatika-ini na utiri mundu ungihota kuruta kundu kuriku and yet riu hau niho turafatara and yet ni turafatara riri mutongoria urahuthira ugi ebunge either ya county kana bunge nene niguo watho toyo ukihituka ri riu hindi yo akauga nima ni mwandomire ngekete ngamwaririria na koguo kwaririria ni kumenya atiriri ni watho uriku ukuhitukio ohinyiririe mundu uria wanyingiririe giti-ini kiriku na riu umenye ucio niguo wira wa uria ko ni wa gututhondekera mawatho no riu ri mangi nginya makurombi na kiri itibatie gukorwo igitwarithio na njira iyo no riu tukiaria haria turiri maundu macio mothe no nginyaragia makorwo magikumbara unfortunately twatahirwo ni ya empowerment riu ndeto ta icio gutiri hindi turihota gukorwo tugiciria horo acio Kiambu County gukire empowerment cigana okay nduthi twacoka mugaturehera mohoro haha tianga ihurirwo mbica nayo yaku ndio netahire andu ki negiririe netwikire riri kanyamukara milioni riri ukihota kwaria na irio karuga he kundu nduthi ciokaga ikahurwo mbica igacokio rori
thĩna wothe wambĩrĩirie rĩrĩ wa nduthi ũririkane he hĩndĩ kwanegenirwo mũno nĩ empowerment ĩyo atĩ gwathio region ingĩ-rĩ kũraheanwo ithĩi ũkaheanwo no gũka Kiambu no gũkĩrehe ũrugarĩ gũtuĩkĩte gũkũ kũraheanwo mboco mũcere nĩguo na kuma hau-rĩ gũgĩthio Rũirũ na Rũirũ tũkĩona indo ciarĩ nyingĩ mũno kwarĩ nduthi kwarĩ matangi kwarĩ macini cia gũtuma macini cia gũthambia ngari macini cia kompyuta indo nyingĩ nĩguo no the moment deputy president ombũkire ũguo na ndege-rĩ yahuria rũkũngũ ũguo-rĩ maũndũ marĩa monekire kũu Wambũi ndarĩ kuo maũndũ marĩa monekire kũu matirĩ moneka rĩngĩ tondũ nduthi yatharanagwo ĩkaiywo ĩgathiĩ nĩguo macini ĩrĩa yuma hau-rĩ mũndũ oyaga kĩrĩa kĩ hakuhĩ mũkanyitithanĩrie mbere tondũ twagĩcikinyagĩra kũu ũratũngana na anake atatũ magaragarĩte itangi rĩu ndikĩoĩ kana ũgitĩri ũcio nĩguo watũmire kuma hau empowerment yoka indo ici ikarwo ikahũrwo mbica igacokio rori hihi no korwo kwaga ũgitĩri kũu nĩkuo gwatũmire ũguo tondũ indo nyingĩ ciokaga ikarwo ikahũrwo mbica igacokio rĩu mũgatigwo mũkĩarĩrio nĩ atongoria rĩkũ nĩ atongoria itũra rĩu ũguo nĩguo twĩgeragĩria hihi nĩkĩo gĩtũma gwĩke atĩa no nĩ ma tondũ nĩtwacokaga hihi tũkona andũ a nduthi metwo na ikundi tutigũkĩmenya ciarĩ cigana na ũkaigua nĩ makĩheo nduthi ciao kana hakagĩa na mũbango wa ũrĩa megũkomberwo kũgũra nduthi hatarĩ nyongerera koguo angĩkorwo nduthi nĩ ngiri 80-rĩ ndũkuongererwo baida kana njohoro njahĩrĩra ĩyo ũgũkorwo ũkũheo deposit ũgacoka ũkerĩhĩra kahora koguo nĩguo nduthi ĩyo mĩũni na ithe ndũkĩ empower nĩ wa empower no reke ngwĩre mũndũ ũcio wa nduthi ndiũĩ kana ũrĩ warũmanĩrĩra nake kũngĩ-rĩ tondũ nĩ wonekana mũndũ mahana kũgweta gĩcigo mũkarithio raini nĩ empowerment na mũkarithio raini mũkanegerwo mũndũ 2,200 na 5 na 2,200 no menya mũgeciria nĩ ranji mwagũrirwo mũgacoka mwathi mũgathi kũhanda atongoria nyũki moragia nĩ twaheirwo milioni cia empowerment ciĩkũ ukero na ithe ndwaneirwo ukuga aca cia gikundi ni ndaheirwo orange icio ni ndaheirwo na MP wakwa kuguru ndĩrenda cia gikundi na rĩu nĩ igiririe mathabu mau tureka nĩ marĩkũ mathabu mau nĩ marĩkũ gĩkunga angĩkorwo nĩ magiria tũthiĩ bunge tũgĩe na mũgambo rĩu rĩ mũgambo nĩ twendia twacoka twatuĩka rĩu ningĩ nĩ twathiĩ twakinya kũrĩa kwa empowerment twĩkona kanyamũ karĩa kanini kaima gakinye rĩ gatina kinya na ngoro nĩ gakinyĩra mũndũ rĩ ti ũrĩa gwĩcirĩtie tira na ithabu rĩrĩa gwĩkĩte ithabu rĩake nĩ aregana tondũ we wĩrĩirwo nduthi wanengerwo ya gũthiĩ kũrĩha na kana rĩrĩ ũgakora gĩkundi kĩa andũ 200 rĩ nĩ maheo nduthi ĩmwe ituike yao koguo mathukumage nayo kahora makũrie gĩkundi kĩao ona harĩa twanakorwo na igĩna na hau mbere na cianakorwo kuwa youth fund na women fund rĩ kweri harĩa ciakinyĩte ciarĩ tũcoke haha gĩtũ kĩgĩna nĩ kũrĩ eni NGC NGCDF ni ya MP etagwo atĩa affirmative action ngiukarĩ nari affirmative action ni heanaga akondo ni heanaga basari ni women rep ni heanaga basari women rep ni agirwo ni anyitagirira ndirari horo wa county ya Kiambu ni anyitagirira ikundi cia atumia na wa Kiambu menye ni arwagirira ihoto cia boy child kuo ni ugaga hari ikundi nyingi muno cia atumia haingire ona korwo ni gikundi kiao kia thuri ni amateithagia ni maheagwo broadline ni maheagwo macini cia iburi ria mendagia thoko rikaheo uthie wigite indo ciaku itikahenĩrio kana itigakiurirwo rĩu koguo ũgĩtara igĩna iria ingĩ rĩ ũkorwo hena affirmative na rĩu rĩ gĩkunganie nĩ njikaraga rĩngĩ ũgaikara ũgacemania na mũndũ na ũkamũthikĩrĩria na meciria marĩa namo meciria mau make rĩ matikinyĩte broadline matikinyĩte gatuthi ona matikinyĩte mawĩra ma ũigua makĩrĩrwo mbeũ njĩthĩ ma gwaka manyũmba na gũcinĩrĩra nĩ mũndũ wĩna rĩciria rĩngĩandĩka andũ no rĩrĩ mũndũ ũcio ndirĩ ndaigua gĩkĩrwo mathabu
kai mathabu make magakinyirirwo ri tondu ruma twambiriria gwika ni mambiriria kugia ndumari kai tutagigia gukinyira mundu uri oronake he miario yaritio ni first governor wa Kiambu etagwo William Kabogo na hindi nigo ndakorirwo ndahota kuma Nairobi ngicoka thiru kwambia kuruta wira kaunti ya Kiambu na Kabogo hena thiori aheanaga governor na miario tayo ni acokerirwo ni mugathe president wa urahurukire wira president Uhuru Kenyatta iguru rigie kurora meciria mabeo njithi Kabogo atwire augaga atiriri twathi micemanio ati twaga gweciria iguru rigie anake aya ni magatucokerera Wabwire na mani turirunga cia Joy hau niguo tona tutigarite ndeka 14 niho turathio rori tondu riri he mundu njui thiini wa meciria make na thiini wa haria kinyitie na mbeca iria we mwenyewe onete we ena kiganda kigima gia pharmaceuticals yego we ena kiganda kigima kia pharmaceuticals hakiri-ini ciake ni ageretie agatindika ginya haria angihota ena kio yego he mwana kenyendete muno utumaga iratu in his small capacity ni andikite ndu ta 50 5 iratumwo na moko aria marekira beadwork ni ici cia Masai igwiko na moko na kiundu ta kiu ucio kumugira ukamuturanira na ikundi nigetha atuike ni guthukuma that's a person ungihota kuiga kiganda nyota ni mubango wa thirikari kuria maracagura anake 70 o gicigo o wodi dikane an ka 40 kan 70 o wodi makaheo ciringi 50,000 niguo ngikorwo na meciria mau angikorwo we na undu wiciragia ri cia tugarie changamkia Krisi niyo nura ni tondu riu nui twikire atuma kiganda kigima gia pharmacy mundu wa Ngai azi tondu twicirie horo wa changamkia Krisi ni na ukujiri horo wa riri wa Murkomen uria eriga guka we nana na akiuga guku hamwe na mathina maria maramurehere ni munyuire mundu wa Ngai Wambui-ini gutuku na hihi turiinuka thongira ba unjuria atiriri hihi ndiriinuka atia kuma guku tondu riu ri hari mundu wihokete na wendete muno na ni ubati guvaria muturire wake koguo hari angikorwo ari na nerenda kuinuka nikio turakurehera vingu na no ucio wihokete uigiririki-ini wa gutwara ciana ciaku cukuru tondu ni igukihingura Januari wihokete agutwarire ciana icio cukuru no wihokete wa gugukuira indo ciaku na no ucio ugutwaraga wira kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini ma utuku ta mathaa maya hihi mundu uria urainuka kuhinda riri warikiriria mihango-ini yaku na nikio tukureheire vingu ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na hena matereba mena uigiririki undu mwega ni ati customer aria othe mahuthagira mutambo kana ngari ici cia vingu ni maheagwo cashback ona warikia guthii thabari ciao na vingu na no download vingu kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa ria vingu kuri 20425 icio ni 2 5 onawe ukuo na ucamba we go let's go Mabura ma Christmas ni makiumia giki shabiki ya Krisi kishabiki wihotanire nguku na mburi ukuigira ciringi 99 tu kwa shabiki.com utume kiugo SJP kuri namba 29063 wihotanire kimanjika gia ciringi milioni 100 nake Santa agutuge na nguku hamwe na mburi yuthi ni gukwira meciria gia na wigiririki na gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 shabiki.com miramatagwo ni BCLB license number ni BK 0001080 na tukiri oro hau kuria gwa ndume gwitwo view sasa matigutigite maraiga na ifindi megukurehera wega fio cia mathekania blockbusters na telenovela na rudhiomi riaku na no ihotane kimanjika kia besha kugira jipange na view sasa kuria wenda mweke wa kuinuka na 50 muthenya 500 na hena kiheo kia milioni 2 go subscribe ni kuri haria happy bill number 724177 account number ekira namba yaku ya thimu shiringi 50 na ukamukira content subscribe maita maigio tore kwa hoteka na orio rorethane thenema nyingi no gwina mieke mingi ya kwihotanira BCLB license number ni 0000
276 ni mahali ha kindu gwitwo changamkia Krisi mahinda-ini mama ukungwira Christmas na mwaka mweru mbeca ni nyingi ihuthikaga ni undu wa mambura na nikio kwa Inoro FM turagutuga na mbeca bari tabarira-ini citu ciothe wina mweke wa kwihotana kimajika kia milioni 1 rucini tukihagaria naguo muthe wa Christmas milioni 1 muri tukongerera nuthu netha tuike milioni na nuthu naguo mwambio wa mwaka tariki 1 ciroge nginya milioni 3 wambiririe 2026 na irathimo kwihotana mbeca ici ni undu muhuthu hihinya *236*2# cokia ciuria huthu muno ciigi ceceni ya Inoro FM wihotanire *236*2# gwiciria tugukorwo tugikinyia no hena andu angi haha hena andu angi kikuga witu koguo angikorwo muruti wira wa thirikari ni ukwenda uthikiririe wega tondu riu my mobi ni yagirithetio muno makiria tugukorwo hi mwana ni murwa togukorwo mwana waku ni murwaru ndurihite nyumba kana hihi hena bata muhiu muno weyumiria riganirwo ni mutugo wa tene wa kumatha ngombo kuihorithia maratathi maingi na guthii wabici cia munene waku agikwirira wekire kirore kana agagwikirira maundu maingi niguo uhitukirio roni rwaku kwa my mobi we niwe urihitukagiria roni kugerera kodi iria uraikirio thimu-ini yaku na ugaikirio mbeca M-Pesa-ini yaku hau my mobi ikuheaga utungata mithenya yothe utuko na muthenya my mobi maragukombera kumagia ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 na marihi namo no urihe mbere ungienda kana weterere urengwo mucara-ini wa mweri ucio ukite nduke ritoherie muturire oro riu hihinya namba eno hihinya *531# my mobi now you are in control hora kana omimide *531# atirire gikunga ona tukiinukaga ndaka icio nyanya reke tucihuthire gwika riri gikianganeno ni ta giko giatha tukiaria horo wa njohi icio kana warega twarie tondu riri ni njikarite ha he mutumia ndironete na nora murehete akiandira akiuga he weretwa gathuri gatu athuri ngui ina maretwa ai no ndimenyaga cirutaga ku ati kana gathuri ngui kadaya njohi no ri ngiona mundu mwandikite horo itura rigwitwo King'ero akiuga mari guthika mwana kio mweri atatwana magikinya kibau na ni itura rimwe njikaikarite ndiraigua na hauta maraigire matiagite atano njohi no ri ndatuiria ngithikiriria mundu gwitwo Murkomen akiuga atiriri njohi no nararehe thina tondu endia ri ni andu aria licensed kwendia second generation lika na no marathondeka njega na njuru na magacoka makamirehe thiini wa thoko riu ri ngwiciria ungirora muti na iguru ri ukihoha ri ndwambagia na mathango riu thio turoraga mathango tukona muti ucio ni wariruka kwa kuhiana tondu tugukiona anyui aingi a njohi no njohi iyo yumaga ko na ungirora muno ri njohi iyo no twambirie gwetha kihumo kiayo tondu muthondeki ri ni uratigirira ni endia product yake na no huthire njira yothe kumiendia koguo ri ni kuhuthira kuhingurithia wines and spirit niguo athondeka kiganda-ini giake njohi iyo ne munyui wa mbere ni gukorera kuria kwenderio na thogora wayo na koguo no nginya rore thogora uhure were angi haria koguo nikio ramihe ritwa kega gathuri ngui tirega kau niko tuwe tuguo chawe atu njohi etagwo guo gutiri ekire gwa mutumia ucio aramikire ndikwenda kumigweta haha no yo ni nickname karega thuri kau karetwo guo iyo ni nickname ya brand iriko kuna tumange ona kadaya atakire ritwa ria no rumathi kunyua ri ni undu orere kire ira ri nikio retwo gathuri ngui tondu urire ekire otanya mwiriko etayo otagu riu ri thirikari gikone kuhorana na njohi na kwanero uguo rauga CSR ni marore kuria njohi iyo yumaga ni marore kihumo njohi iyo nie njoe thirikari no ria inene ri ndikirigwo ni gukinyira andu acio nikirwa atura rwikora gikunga witu kari andu mako mahana ati aya na riu menye ruto njohi araugire guku kwitu Kiambu thina witu ni njohi na bangi na riu iyo ri ni uracaria kindu no mirite ndingioneka na riu ri nitukinyire nginya twana
ni tukinyire nginya aria mare tamaranyua njohi njega tondu no kumari cemane na kindu gitari kiega ni ndiramenya ni hindi ya thigukura ndu ni maenda kungaruka ni twendekithirio no tigie ndeka ciga ni hindi twana turenda gwiciria uria tukuhuthira vape ni hindi tumukuhuthira indo nyingi ni hindi muratina ugukirwo nigetha tuike ni weka ni wahea na ihenya na ni wamenya ni hindi o na demand kugo mundu nerenda endie uria moige no menye urio ni njohi batire ukorwo ri ya magongona kuyu no tia kunyua kwi anake ndimete anake mararuire uguo mundu cio ni mugima akira akiuga kwi mararikirie formu 4 mundu cio ni mugima kwi mara graduate mundu cio ni renda rukwe relief na to December then koguo ri ugukora hena athuri ega muno athuri toragia no makanjira angikorwo he hindi mataingagira kirabu ni hindi no ya mathiguko tondu hindi yo niguo ri uguka kuonania ugima wao na ni rathukumite akora oramita keijese ya kanandu akora kakwerageria kurumaga gakoro na kenda murata kena gokire gatinoka gego iki na kana ukuonia manyuita miaka mingi ukareo huthio cio waku exactly no twagereirwo magie na atarani gatondu kwi mundu guthukia muturire wake kuma tha ici agiciria ni gukungwira agiciria ni kuonania ugima wake agiciria ni uria akite ate undu uria ungenagia ni riri ni andu aria manyuaga mucuba uroneka ta wina gitio njohi nduru mona atari ndeto icio ni ciaria maranyua kana ni ciacio maranyua icio cia second generation no nginya onaya mena githina gikunga we tikwega njohi ti ucuru tikwega no na ingi hiu makanywa makiraga atiriri ni ndathi kuruta maruru makwa kana ndathi kunyihia stress no ni stress iriku wanyihia coke rucini ukire ukore hauri uratigire korwe nyuagwo ni stress koro enyuagwo ni undu wa stress gutire mundu utangenyuite ngikithia thibitari ukero kunina stress nyuaga thuri kui Amerwa mucuba umetoko agathuri ngui no nikikwambiriria kanitha itura sifodi yo andu othe marahura njohi no kimenya riri ningi kone njuru biu ri ndingigithondekagwo koguo ha ni waningire nyandike haha handu hothe uhuthire na mutugo uhuthire na mutugo accident nyingi ici cironeka ri cionekete niki ndu kuri aria mathia ageka kimutino guo agakuhuria agakwira Daithia he kaundu kahanika no ni tukaria rucio ni ndamatiganiria hau ni ya guthana ndamatiganiria hau ni ngoka rucio niguo tondu wa mbere ringi mundu ucio mundu ngihe gitio koguo ndarenda thi haria mutino uyu unyitithanio ni kunywa yauma muriu tondu umenye ne wona thaa cito ni ciguthirira thi riu waingira hau arete ni tukura tondu riri iyo ndingiri tuika registered niguo cannot register morals so no riu ri tukewani atiriri riu tondu ni tukigeretie ri kiria giturutite ku giturutite gigatukinyia haha ri gititutwara haria turenda guthie gikunga tutingithi Singapore turia ri strategy ha Singapore kunyuagwo cigana ni kuri gathuri ngui Singapore ni Singapore ndenda mombe mundihire tigiti no menyo na Biblia-ini haria matumirwo guthigana riu ni ngukua kamera na ni rifote ni ngakua safari ya Singapore tuthie turehe Singapore mimi tarifo na moka ukirira mbere omeke kiundu kiria no menye ithu ni tugudipa tugathi tuge Singapore ni kuri mago Singapore kwina poti Singapore kwina kina eigano na ndronire ataririo wega no ni no nyende thinde mione na maitho niguo ngikorwo no hote guthondekaga Singapore gakwa haria ndi actually that is now the empowerment ile tofati gukorwo tukirora tuone atiriri ni ati ungithondeka uthie Singapore wone murimi wa nguku ari magatia nendagia nguku ciake ha ari mia broiler ni kurira mararira ni kwaga thoko na kana kilo ile ragoro ya nyama uthie kou wone endagio ati niguo woka ari uthondeke ga Singapore gaku gwaku niguo rutuke tumire ithuothe tukete riu mundu wa Ngai ri yes jambo ndirona gakigwetwo karona kungi ngari go riu kayo tarathi Singapore ni kunyuma ni hariria guthie kapito guthie ka survey kura twagikoma twakinya riu ku na ndona kura tugetha ndoda kwa gutie na gathuri kau mureta gutiri muga gathuri ngui ha
ya gitoto kigatia ile mutumia ndirire nginya ndiragoithia gikombe na nigia kauro we kiageni kiragwa kirabanjuka njuite mutumia wa gando kadaya ndiko ati kindu itoe tondu ni ngire umwe wa ukorwo ati ni ndikanagia matura muno na kuito Dubeli ni karanyu muno Dubeli kuri na hindi korakuire mwanake kirabu-ini kimwe yes o muthenya ucio ngi ningi koratuika ngi nake ndana akinyire agikuira gwake nyumba koguo ucio riu andu a Njohi makauga ucio ti wito ucio akwirire gwake no negwe kumete ro ko inyuire ino icio ni riu menda gwate maga ikoragwo irire he handu mokirago rimwe na gukagia uruki muno ya wathani wa matura kugo ucio ti Njohi ramuragire no tondu arakwirire kwao gugu ucio ti Njohi koguo one mararora Njohi kwao ni nyonaga atiriri kungituika ni maku andu ta 20 tangi makuite na guku mweri hindi yo riu ni kugiaga na attention yothe kerekereyo mwena ucio ni yo twetereire tha ici ungi ciothe ciuka gwaku andu ta atatu kirumanirio kana makuere rimwe ai no nginya guo no mokire ciuma kundu guothe kudiamya Dubeli gwikwo atia tondu kwina unyui wa Njohi muno na tondu Dubeli peke yake Kiambu but ni ndauga horo wa Dubeli tondu Dubeli ni kugikaraga na ni kwega kanyarire kujikaraga kuga ni chamanagia nake to kwega ti kwega undu wa Njohi ni ukwenda kururu agikorwo ndu ni megukinya Singapore tutigiri turi ari lazima tuangalie maneno muthuri wa muona ri aroka tondu githaa gitu ni kiigo horo wina ndurenda kwira magina thiguku njega riu gikuga no atigwo no mugutigwo nake tumagarie ndu maginya ndikaraga muno gikuga nyima 5 ni undu wa wathani wa matura ri akadigirira na ingira ngari wathani wa matura no wega witu ndungihitha to nginya thaa thita magi no nginya uri kunjirite ni ndiragothithie nginya thaa thita na ni njue kuma communication center nginya guko ni ndeka cigana wi mutarire matana hoiro tuini riu arafu riu menya ni aramenya thaa ici gutikire jamu uri ati ungikimwira ndanyitwo ni jamu ya wayakiwe bana so hi no gutindikithio guguo wa mbere nyambe nyendekithirie mutumia wakwa Margaret wa Maitha ndimwendekithirie thiguku njega na ndimwire ni thank you ni anyitirire mwaka ucio gutigirira ni twaruta wira matura na ni twarehe tabarira na mohoro kuma kaunti ya Kiambu hamwe na tona twakwa Tatiana Gathoni na ni hari Teddy Kariuki ni hari Sandra ni hari Miri na ni hari Wambui Masi acio yothe ni tona twakwa twiri tunyendete muno na kahi kamwe na my mom in law etagwo Gathoni kwa hinda riri niwe wina twana tu koguo thengio mamu ni wikarite na twana tu wiki ta igiri uguo ngagucokeria ngatho mwina baba Ndungu na ni thank you muno ni undu wa gutunyitira na gututeithia oho ni ndirageithia brothers and sisters akwa ningi ithuĩ twi timu ngima ya mubira kuma uria mukuru etagwo Kimako nginyagia nie ni last born acio andu matitaragwo ni hari John ni hari Francis ni hari Roman ni hari Ndungu ni hari Mika ni hari Jerry ni hari Jeni nyambura ngumugwetete bas acio othe nio tuciaranirwo nao thank you muno mena mĩciĩ yao na ciana ciao ciothe ndiota kumagweta kwa ihinda rĩrĩ ndiramendekithiria thiguku njega ndirona Wambui wa Mika haha aranjuria dadi wa pisikuku bas tiginyo no ni ngoka Wambui na kama kemwe ni ngoka tukuria thiguku makiria mau ni hari na andu itura ritu riothe acio ni aria tuikaranagia no itura-ini ria kuria Rukobi Maina Road othe athuri aria tunyitanagira nao kanitha-ini atongoria kanitha wa center an muthure akwaya iria tukoragwo tukiinana na Wambui ni ngwenda uhure rwimbo rutako Kinumbi wona tukiuma ndiramenya uria turatiga nake nendete nyimbo cia kwaya muno muno amakiria mau ri ni tukoragwo na group yitagwo Limuru uteti wa Limuru na uteti wa Limuru ni tuheanaga thiguku o mwaka na koguo ni ndirenda kuga aria othe matunyitaga mbaru na aria maratuthikiriria kuhinda no mende gutunyita mbaru tugathi kuoya aria matehotete tukamahe thiguku na tukamekira gikeno ngoro-ini cio mahinda-ini maya tuhothithanganagia ithuothe twi group-ini iyo tukaya na ndona George Njungi akinjira ndimaririkanie members othe ati ni hindi ya gwika uguo mena mundu twitaga the villager acio othe ni tukunyitanira uguo kagathigithika mara geithika mundu gwitwo aria tukoretwo tukiruta wira nao mwaka ucio station cingi ciothe ona ndiramendekithiria thiguku njega kwina Abraham kwina Kimako kwina Mara kwina
Tomu, kwina Nyambura, kwina Wambui, ningi acio the ndamerekithirie thigũkũ njega na makiria ma mau mothe ndikuga aria giothe aratakwa ni kuri aria tucemanagia no ndathi tabarira ya mitha makanjira wathi mitambo-ini tugeithie Shiko Frederick ni ndiramenya uyu umwe wao aria maranjira umekunjirite ndakinya ndimugeithie kwina aria maratuhe updates cia matura mauto gweta kaundu akoina agakuhe action ko dropera pini agakwira tarara gabara gaitu acio othe geithikani na ndimwendekithie thabari njega ndumiriri ni ati Christmas ni thiku imwe kugo thiku imwe ndigathukie muturire waku na thigũkũ no ikoragwo ibangĩirwo matuko maingi no gũgatuka ũrĩa gũtukirio mũthĩ kugo mũndũ erore tondu kuma Januari ni gucoka ciana cukuru kana ni gucoka reri-inĩ na guthiũrũrũkia kũgũrũ kwa bũrũri ũrĩa gũthiaga na mbere atiri ũndũ ũngĩ nĩtwacokia mũno ngatho mũndũ gwitũ gĩkunga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mathaa-inĩ maya mũtukũ na wakorwo ũgĩtũhingũkĩra na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta nĩ wĩra mwega na tũkwĩhoka Ngai no egũkwaramĩria mĩhaka mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte we na nyũmba yaku na arata acio othe twakorwo tũkĩgweta ũndũ ũmwe nawe mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM niĩ ngwamba gũgũtigĩra hau njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na gũtiga twĩna mũthuri ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira wa kuma kũrĩ itũra rĩa Ndumberi mũndũ mwĩkeneri one hu akene nĩguo Yes.
Thank you so much. Thank you so much. Good one. Agathocia mwanya kuri amari wa muthamaki wa githongo ndudu wakagutwara wega thiini wa tabarira ya kera. Thank you so much. Turutagaja uri muthenya wa Tuesday morning. Tariki niki muthi mweri 20 what 23. Yes, mweri 23 mweri wa December mwaka wa 2025 ndokanigetha turacurie twi hamwe nie nawe ajetago jumo wanyathira kumo kwirigana naye ha muthenya wa ira kiroko. Mimi niko chonjo, niko gangari, niko fiti tena sana. Good. Tino tutagaja beredaya lakini tabiri tabarira ito officially jitago wanyathira thutha cio yuke turacurie. Aha, goja hiyo. Nice one. Ni hapo. Twende kazi, songa naye.
44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Juru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu binotana. Turakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ, ũtana, oro ũndũ ũmwe na ũtugi wa Ngai ũgĩkũngũĩra mambura ma Christmas ũrĩ hamwe na andũ a famĩlĩ yaku na arata. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko kirete na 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 Nienyoxo wakata nani muhea wa maina tuli metha-inĩ itu ya mohoro nani Jeff Kuria tukihagaria o rucini thinacara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma Kiringimathi tugakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩtũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Christmas time in it once a year. So they say, have no fear. Spawn apart. But don't bring too much wrong. No way, no way. Yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Woo! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas from the bottom of my heart. Sing it one more time. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Yeah. Feliz
Feliz Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. Good one, anaria wa wish you Merry Christmas. You doing fiti tena sana idhaa litoria mbele. Leo tukitikana karo mirogo ili na idha tu pekee yake tukisonga nayo hadi tamati. Good one. Ni gurera no ya ndio kinyakudu tukabot kana welcome. Adibeshe kosio ikireo ni tukume tukume dusoge. Tuditewe gatawega. Haya hodho kiri hanyura ini. We mushika na kure kugi ukiriri. Anawega gwire Merry Christmas ombiane welcome. Limushia dia kura ikiri oni. Na akigwa wega tawega President Jerry, how are you doing? Coffee tena sana, mimi coffee tena sana jomo. Aya, good. Hello, good morning. Jambo. Jambo. Fiti. Karambia. Yeye la mwigi mwana makalia na gawe. Ndambia. Dati dabe na la mwigi. Na gale kena orokuga tu. Ndio mirango na nisema. Duko no ngi ko dili wa tini nawe. Ndio mira kumwambia. Dutike kugweta datwe. Ndio ndio mimi. Dutike. Amoni dog. Fiti tena sana kana noko igo brother. Welcome. Amapenda. Asante na mabusko mami yai. Ni tu fiti. Mama. Asante mama ngakidi kali hobe akili. Okay. Wali mekodego eke karafu bebe kuri ajite wa munyo na mwela kodo huku. Yes. Haya bas. Hey. Ashama foreman. Safi. Haya. Sawa. Good story here. Mtubia kwa jawabu mwaibia tu. Asanta. Good one. Thank you. Dadi na ndebo mkenu. Haya. Thank you. Tumia wako ajoy. Mimi hata sijui. Ameshinda akishowa. Mwenye kwa kile liko hegesha ngangamajo, ngangamajo kwa mhoreri. Budura kuna jina to wadafayiri. How are you doing? We're fitting. Waganiria sota deburo brother. How are you doing? What's your name? Yes. Na kesho. Kaja mona de karumere. Kareto oyo. Just imagine. Yeti na no da moije. Kwera guoja ba ekuwa na matanya. Akiri ni hega. Nayo atena na jabati sere. Jaba wake huyo na machari ya moko linore. Yes. Murivisema usewasia na mwagijogo. Na mase karafu. Yes. Wakamano saimani maina baba koi. Afore danio. Aduasi oiko matri tiro no moke. Yeah. Na jologente tina mudo wetu jenye negeri. Yes. Nemoke tumaigwe. Thank you. Tumewe ni ati ya wika ile goko. Thank you baba. Dayo na boss ko siya la hoke. Wega.
Turangira itura. Akirene hega hau. Ayo waru. Beko ndego waru eke. Waru. YouTube ni na ogwa. Akirene hega. Ayo. Thank you baba. Bosco makoma kiri fiti kata yame ku confirm ale Bosco wako chonjo tena sana mimi nayo good ati show ai show dalikuwa show ati da agikagidito gotherereka tukanagiye guto tukadio karigo kaguthia gatia ati utanyite ati ni Jeff Roka aiko rurige kuri na mundu kunduko lakini kazi lazima tufanye yani muda akigwa haya agihota gusukuma gurudumu la maisha hapo bas Mike Mugera haya twende Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na Nienyoks wakata Nani muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro nani Jeff Kuria tukihagaria orucine thinashara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma Kirithimathi tugakwira Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amurathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩtũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Korotonga negokera ingire gitonga Korotonga negwetuma ingire ndatonga Niĩ njĩtagwo Mike Mugera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racuria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM.
utashikarange aina moshara kuigana na no atunyaga twarira tumanyene matio ciayo agaciethera thoko aronekete kairi akairetu na ruthigiria atwarania na rurigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciara cia magũrũ twarana kuwa andũ makamũitĩria maciringi watai ũrĩingĩria maciringi ũririkane ũrĩa tũraga atĩ mĩhuko ya gũikia mbia cia mabatiro ndakoragwo na mũhuko ũrĩa wĩna manoti atũraga tũtihoha athondekete kaĩrĩ akairetu na rũthĩgĩria atwarania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciara cia magũrũ twarana kuwa andũ makamũikĩria maciringi waikane waigua studio sawa ũngĩrakorwo kĩambatai tuma ndogo na rĩo ratiga ũngĩoetanie makinya ũmakorere ũgĩcoka namo makũnyitĩrĩre ndũkamacane ta mũramba athondekete kaĩrĩ akairetu na rũthĩgĩria atwarania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciara cia magũrũ twarana kuwa andũ makamũikĩria maciringi Noraigua magua Nondĩraigua kuruga wa jikosi na ũkaitagĩria mũgo wakwa ici enjororoko na wamũkaria Iritero marketing Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga Korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyandĩra gũkũ kwa Inooro FM Happy Masi ya magua maisha twega ona gũtuĩka mĩnyaka nayo ndĩkĩiganaine na reke njuge thĩno ya Ngai ithuĩ tũgĩtũirio nĩ mwĩhoko na wetereri wakwa ngoro yongerera nĩ mwĩhoko na wetereri wakwa ngoro yongerera kĩrogo twĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene wake tũgekĩre ũira tũrire nyama nginyĩkĩre magũi-inĩ kũna bara nene yarĩ gwa kĩgotho twahũranaga na mũkimo na makena kĩũrĩra thĩ no mũndũ mũndũ njuge nĩ akĩrĩ mũthenya wake mũndũ wĩ maitho nĩ akĩoneire matũne igui
wire okeguoka nĩokenagĩũkane kũrĩndĩria rĩa kĩgunaga okeguoka nĩokenagĩũkane kũrĩndĩria rĩa kĩgunaga kĩrogotĩria atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra ndĩanene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginyĩkire magũinĩ kũna baranene arĩ gwakĩgotho twahũranaga na mũkimo Kaperi, watia mabara Igeria toge Wa quick fix Kaidana manega kinyire Musaina geuka Na maendere watene alakathika super highway Nakiuga kĩra rĩarabatara nĩteri mũtune Bayũka gwetha itũra-inĩ gwitũ no kĩonekera gwa kĩgono Bayũka gwetha itũra-inĩ gwitũ no kĩonekera gwa kĩgono Kĩwatho atwĩria atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna Agĩtwĩtĩra ndĩanene gwake twekire ũira Twarire nyama nginyĩkire magũinĩ kũna Baranene arĩ gwa kĩgono twahũranaga na mũkimo Paris, papa Giro, Bocaro Maggi Aiga Milioni 60 kĩgogo kĩheo akĩheana mũgũnda wothe na makwĩ mũcaina agĩtwĩra we nĩathiĩ-taũni kũrĩa maica wega kanua karĩa karĩaga rũtũ no koma karĩaga nyama kanua karĩa karĩaga rũtũ no koma karĩaga nyama Kĩwatho atwĩrire atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra ndĩanene wake twekĩre ũira twarire nyama nginyĩkire magũinĩ kũna baranene arĩ gwa kĩgono twahũranaga na mũkimo Ikeria mirere Ũndũire maitho nĩakĩoneire gĩhoto nĩaiguire ũrĩa kĩgono kĩrĩire maica ta gwĩciria rũciũ gũtirĩ mũndũ ta ingerũthĩa rekei ndĩmwĩre ũmũthĩ ngũigua Nairobi kĩgothe tagwo mũthecũkũra ũmũthĩ ngũigua Nairobi kĩgothe tagwo mũthecũkũra Kĩwatho atwĩrire atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra ndĩanene gwake twekĩre ũira twarire nyama nginyĩkire magũinĩ kũna baranene arĩ gwa kĩgono twahũranaga na mũkimo wa Unified Poa Ineria gĩtaũ wĩgate wĩra Akĩguoka nĩokenagĩũkane kũrĩndĩria rĩa kĩgunaga Akĩguoka nĩokenagĩũkane kũrĩndĩria rĩa kĩgunaga Paranene arĩ gwa kĩgono twahũranaga na mũkimo Paranene arĩ gwa kĩgono twahũranaga na mũkimo Cheza Cheza Atapiki Masi Ya Bagua Kion Oleta mama Oleta mama Abasa, good one. Thank you. Bara mukimo ora magwakio ila tukinyia me dakika 42
itukitie tha thita ila ritoria mbere te kuinikirira bas thiko ino kana mwako yo tondu guthondekera muturire we tuguthondeka muturire we ganiga tutaranĩrie na aria othe marakiria thigũkũ andĩko kuhitukira kuria gwa changamkia Krisi atĩhihinya kuria *236*2# ucokie ciũria ciothe ciginaine na inioro ati ciũria ciothe ciginaine na inioro ati ni we tabara citu ciothe ni we tangathio the ainoro wona wagicokia ciũria icio ugakĩrongoririo point igana rimwe wona wamenya kĩũria kĩu and point 50 wona weka atia wona warigwo aja kĩũria kĩu ndio atigwo rugo moko mathari ukiregerwo point igana rimwe ucio kinegererio kĩu unegererio point 50 tukutindikira gatachangamkie Krisi pamoja ruciruci-inĩ mwarimu mũcio nĩ agoka haha na okana mbeca ciaku cia changamkia Krisi uthondekere muturire wega ona migwe ati ndire kuori we ni wegwatira mbeca mahinda-inĩ maya makũgwĩra kĩrĩrĩ mathi na mwaka mwerũ mbeca nĩ nyingĩ mũno na itirahutĩka racemania na famĩlĩ yaku na aratarĩ gũkũngũĩra thigũkũ na nĩkĩo gũkũceni hakuhĩ nawe Inooro FM tũrakutuga na mbeca barĩ cito ciothe ukirikana ati muthenya wa Krismasi mweri 25 no kehota na ciringi 1.5 na muthenya wa mweri ĩmwe wihotanire kimanjiko gĩa ciringi milioni 3 wambĩrĩria mwaka na irathimo kuori uthokore wa *236*2# ucokie ciũria ciothe ciginaine na Inooro nigetha wihotanire mbeca baribari yani hana gutindika nigetha igwatire point ciaku ndigirire ati mwalimu mũcio agĩũka haha anakuja kukusondekera musenya ama upo kunachangamkia Krisi. Aya jamo, how are you doing? Nide mwega tawega bakalimu wadhe na tiba dhira John Dimathi usoni muduguto John Wakabuge. Jamo mwega wimbo ya Lucy Mwangi tunisaidia tena sana jamo gilika na ugelilie Baba Chris wa Makoboki soni sara kuma ikobe kagara mwili sema uka digital dadi wa dhudha kumona kile ni jamu muno soni sara ni saimo akilia ine jamo karibu tena sana kuma Africa Town. Thank you tuhamwe wega atawega kaganyi mali ukura mwana ashara gita brother turano muno makeria anigura jugua katika alia na aweli mushoko shule ikireo ne amagara kawa aluma iko jegwa kivurugu da kuona oro nawe. Thank you so much wewe ndi bishti yangu tena sana au sio jadi mwingine toto tidike dimoto hamwe tweni na boss kusia kwa ha wega tawega sidio bas halino kisha kapotea. Haya. Igualiu. Haya. No worries. Hello. Jambo. Nodikana ni wega tukiria thigũkũ na ndwakirie urio wika. Didikana ni iba yaku mungetie jirani yaku. Rakorwo hihi we ni ukire urakiria ina wenda na kanyamo gakuru maruma. Kila wewe nakio tugayane na tũrĩ tukehe pressure thini wa thigũkũ ĩno thigũkũ no ya mũthenya mwe peke yake kare 25 na 26 kuoguo ndukehe pressure kile Ngai akũrathimĩte na kĩo ri ria na family yaku na muiganire. Hello Jambo. Yaje kisha kapotea na kapotea vilivyo. Wajitia liburo John Dimathi thina tibathi ni udraili uwethera haho nitha maundu mako mukigite wega au sio? Halino jambo sana kwero atia ni kwa yavi. Yes ndio utapata kuna kiamu ni kirenya kaunti nali yuko wakaka na obando kazi nide ndari ro guku ndrete tukule mwena wa kurudi tu witakuwa ndete ni mutumio uyu murata wako kuna itu aje nilitwa na hapa juu ukina fry siguruki lakini ndakumbuka. Yes kwa hata ya dibito hii itakwenda kwa Raila mara ule ndio tutangana mara Yesu kwa mala. Yes. Ndio itakamani makirere ina mwende kwa na miki lazima kwa na kuongea. Yes. Na ningo ndakubanya kama kuongea kitu ndio kama ndio namba yako. Atukwenda
wa Musagara ningo na tuzana ndio kwa ni kwa mpuri. Nyaga wa Musagara. Nyaga emitambo ini. Mitambo ini. Mukegeria korwo nduna drum mind. 023. Yes. 574. 177. Thank you. Haya. Asante baba yo. Matotare wanyona Damenyone anda nare mirawe dodia Utasune oya iga pere monyedi Ojianyi ya madhifiti tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Hona kava dutese maiko maidia Yenire umawa Neke ne onyenda no yandere jitotaga kurera takwa ne ungomera twekanate amaendia ibone noga rore bao perindia utazune oya iga pere monyedi anyi madhifiti tutwarane ukareke mabiste makwa marugerendia ona kava dutese maiko maindia Ugire ungodie kwira mamiate amaendia no yandera mohete hukunyuraika Kameni roate ni waineina wabidiko Idere akohete refutuki madhoko Utasure oya iga pere monyedi Ojianyi ya madhifiti tutwarane Ukareke mabiste makwa marogerendia Hona kava dutese maiko maidia Yes ya maido Uitalirikana harea wana Olivia We mamia tukorete liko tulinare Wenereire kurugere mikoroga Mutodhirete tukogerera wangima Utasule oye iga peri monyedi Ojianyi ya madhifiti tutwarane Tukareke mabiste makwa marogerendia Ona kava dutese maiko maindia Waigwa Kidirace Producer wako Oma Uiko tangeri nguniva pere mamenya Maria wanajerira mega maedia Taririkana nare wagose hamete Nakongoreire karida kama firiri Utasule oya iga pere monyedi Ojianyi ya madhifiti tutwarane Tukareke mabiste makwa marogerendia Ona kama dutese maiko maedia Niribone dhasya maito mwendo kapere Nirikana kavega kamwana kwikira Nirikana makamu kimwato kimeire Walire na wahono kiohero kinukia Utasule oya iga pere monyedi Ojianyi ya madhifiti tutwarane Tukareke mabiste makwa marogerendia Ona kava dutese maiko maindia Ijini ya mogo Yenie Wiririkana tutane dana na epere Yupudokine na nyuaga maedia Nikengwa ine na heaga maerava Natwenda na getiga nige na kukenie Utasule oya iga pere monye
tiwo onyianyia mathibindi tutwarane tukareke mabiste makwa marogerendia ona gavani tesia maitho mahindia nire utondo none dawa ngothiga kiduite tiga nikovopo kwina ciakwa nakoete okite gwakwa kwina mbura na nĩraciroire ciĩna hoigoko wanyu na nĩkũriganĩrwo bite nakoeire wate yaku ũtũmĩtwo ndambĩcia thitobu ũmenyo na nĩnangũmbĩte mũcwari na nĩndĩramburokirwo kwaga kũrĩha eni maũndũ rĩu-rĩ wona tarĩ karash na indo ciakwa na niere nyumĩria injini ya mogo geithia kipta eni memia o hamwe na mũkaria aya Nitafarira ya Shuria Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Hasli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9 Ugena umwetu Inoro nekuomoshie Inoro Shesheni hakuhe nawe Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, santos años de felicidad. Jetago wakarito wa Davy. Nani jetago Simon Kamode. Nani jetago kwenye Drunken Master Kananjike. And on behalf of Team Matherereka, tukakweditheria we muthikiriria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ikura dora gionendo wanyone ngomore adeni ona inya sianda nevena usio koimerera ko nedamera suwasi matuine negorigai usio monere miaga Monia wabodeni Gainya kumagavena Akaukia kenyararo Konato yone nyomode Gainya kumagavena Uriandwa gukumonaga Iwaga ibitonaga Thank you.
wenda ni mavena woni wa mundu muthini wonekaga winoritu idinga ya gucerera niyo hoyagwo mataro ngai niakumaga thina akaukia kinyararo wona tuyone nyomuthe ngai niakumaga thina mundu tari ni muigire gutire monini mukia fatano kogya wetereri ngai witu niarinya gutire ogana thina rukiga mwathambikite rimwe thina ndukahuthia niguo thondekaga wĩira ngai niakumaga thina akaukia kinyararo wona tuyone nyomuthe ngai niakumaga thina ngai niakumaga thina akaukia kinyararo wona tuyone nyomuthe ngai niakumaga thina. All right, so thank you so much. A good one. Thank you. Galo monya kure muduliti mude kiege. Kana first ben ribiro kere muno gaini akumaga thina. Lekuye modu wa kuri tufero kali wone nako gaini akumaga thina. Gutire kundu kungitungirira. Otiga kwe gai witu tukagiaga ndugu ana gai tondu kuu nikuo hinya witu ukiri hinya witu ukikorwo kwi gatagatika maru maitu na thi ukarora na iguru ugetana hinya wa mutharabukira mwathani ni mundu mane manyingihire muno ndina kundu gugiurira otiga kuri we mwathani ngai witu amavupo maithima makirithi mathi riria kugota worwo ni hinya ndukameke ndukire wika ngai hamwe nawe hingo ciothe gutiri ma ngai witu nathuga na gutiri undu ngai atoi mana muothe wakigerera ngai mwitu ni amoi ndio tagaja leo makeni taboine ginya kule mwana wa Facebook page ya Inoro FM. Thank you so much kwa nejomo wanyathira muruto abwe wagina kuona tena sana ngithira mundu ugitwo Jerry tena sana mwambie kazi mzuri anayofanya mukire gatho cia kwa kuma ngoro yakwa gitina penda wewe tena sana mama ama vopo good tubitugitha tureshi adite wega nitha ciona nitha moja cia kiroko gicokereria tuthina mbere na kurashuria jomo wanyathira tukisonga nayo. Turakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ, ũtana, oro ũndũ ũmwe na ũtugi wa Ngai ũgĩkũngũĩra mambura ma Christmas ũrĩ hamwe na andũ a famĩlĩ yaku na arata. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Muthenya umwe ta mithenya ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria tena niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara koguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ
nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri egi Ngai wakwa ni waiguire ngikaya yare andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri nĩ mamuhuro yũwariũwa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo aratarĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ taniĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie ndioi wakirite unyonye wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kiria kĩherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waritarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro ĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra ũtũirio nĩ tha ti ũgĩona kana icoka Ngai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwi nenda tuire nguthaitha gutahana ndioi wakirite unyonye wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro ĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra ũtũirio nĩ tha ti ũgĩona kana icoka Ngai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nĩ mwanarĩra
Mondo mitheko yanyweka na tayasa Ngai wakwa ni waimire ngikaya Handwera ndari muhinyiririe Nenda tuile kuthaitha gutana Wakirete unyonye wetereri Ngai wakwa ni waimire ngikaya Handwera ndari muhinyiririe Nenda tuile kuthaitha gutana Wakirete unyonye wetereri Ngai wakwa ni waimire ngikaya Handå hega ndarä må hinyä marwi nenda tå ire ngå thaitha gotana mwega wakirä te å nyonye wetere nä tabarä ra ya Racuria. Sasa tabora ni Racuria hapa mmoja kaitu kirika ni kienda oja kidogo wewe gudu kuna beshe kushia thigukuu tukuthondekera muturire kuga tu tondu riria maisha makuritu hira thigukuu teno uria we tukuria kina ciana ciakwa tukuria kina ndaitu ithuko kwa kidogo tuchangamkia krisi tunakutengeneza vilivyo likana na kuvuka kule wa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash shokia shiuria ciothe cigie inoro cigie ceceni ya Inoro FM for example na ukiuria no reha tafarira ya Racuria nije mwanya thirai kana wakarede bade hivi la ucokia pino wakarede bade hivi ugutigoro ugutotika karede kaga nije mwanya thirokanegeria point 50 uko ucokia nije mwanya thirokanegeria point 100 ici ciothe nicio ciguturanirwo thiini wa draw ikana muri 25 uko na yokete ni kana gedo ciringi milioni 1.5 yani 1.5 million uwo muthenya wa tariki 1 wabili mwaka gana kimajoga bilioni 3 mwaka wa 2026 okay na irali murushi ne wali mushwele ukahana bia cheku shechangamukia krisi ni star 236 star 2 hash na nira kona utidika orokuga tu pole tigite point shakunisha kigiha orega tushigite shigite nigeza rushi ne point shakutirolira yakiro draw yeko ukoweni wikinyete gatene ama vupo thank you so much ngumena wagatodo Reverend Gigi how are you doing my daddy uko fiti salimia Ryan tena sana romo na Gigi na maito kile nyina abuya wewe kale yao akili wasalimie tena sana ambie sisi tunapenda wao tena sana mbele mwadi daigwa na tu stress kidogo tulamudhuba sijui ni nini nasuburia na tu stress tu imedaga kidogo free unaweka maisha free amugie kuwa mutori wa kwenda kuwa na mugoto ukwe mutori na mugoto tiga maundu mothe atiga ikoroto wina muhindo wina mukwa uikirite kindu giaku na haha thutha wacemania na kaundu kanini ugaikia na haha thutha wacemania na kaundu kanga nini ugaikia na haha thutha uikinyaga na thabari yaku onogire kugo no wega wakuwa na mugoto nigetha muriria maundu makuingihira muno mugoto ugatuika na thabari igathie na mbere gutire uriro tonago acha kuna kitu ngumu hakuna mkate ngumu mbele ya chai maisha lazima isonge igwaga muru agithie Sayuni atoka na tulie tutakuja sisi kule vilivyo tuingira kambe ya uhanyu ule mundu mumwe na tuhuru bisha masheme kwenda stress free oitaka waje ni na initaribo akava kakava amurugo to lele ito nani huyo Ruthi wa mamu ito nani nefe nikuguzie jo msiuguze na uguze moja ya Katoliki tusikie mzuri by the way mabura mama adiko Feliz Navidad but before then oitaka waje ni twende nayo reggae version leto wakana otaitura ire inenere nineve ire amatumanire ukiugani okumanina bakirira aiye wagani okimaonokia bakirira wagani okimaonokia
yakwa neru meru ana mundu tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko Thank you. Toroleani FM.
kaba inaitwa murugo tu ithaka wa Jenny no original inaitwa Miruthi wa Mamu imbotemu tena sana amugoja kitu kidekana 18 ndido lazima yako idhaa ile by the way kenya kimshia kuimwigirira tunira tabe tubonga na ndigire ate ni ndide hika mweno yo kitone juwe mweno cio ukiri studio C gora studio A ni kule mweno orioge kule kwa mohoro ni studio A na studio B ti haha kwa kuma America na studio C ni yako wewe muthikiria wewe hauri wewe ni ikoragwo mwena wa studio C hai njomo tuchije jago ama tukuchemushe na Muratina Madam Mary ti hai njomo jogo tuchije ama tukuchemusie Muratina tuchemshe na Muratina beti au kudhokia mutwele utitodhorokie jogo na Muratina aje sasa Muratina sisi ni kutulemusha jogo tutachemsha tukunywe kasupu mwili wa thigũkũ adu the Abama Market mkidike roku gatu na salimiko watu Abama Market ceremony kima niwanyi na audition. Thank you so much kile mwana wa Rwanyabo David Abino kata gajamo adutamati jambo nakupenda tena sana asante sana tunakupenda kama asali uside Madam Mary asante mimi napenda kupendwa tilibu tendeta kwedo hai jambo nemo kamiko mwana wadhika mako gani gani baba Chris wa makoboki na unatupeleka poa tena sana. Thank you so much kianya dhira kwa rote ni David wega tuakire wewe waje rogerumwe sawa mimi nakuguzia ukitisha mimi ninakujenga manake wewe ndiye rafiki wangu wa dhati na wewe mimi ni rafiki wako wa fote Christmas na mwaka mweru ni wega uririkane ati gutire uturaga thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira ni maingĩ ũgĩkũngũĩra thigũkũ kũngũĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakĩũria ngakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Gunekaneyo nituria oru aliadane oka gotirio tigarete wetu wetu uroro wathenye nende oshanite kagishurania nagamenya weneinya wone na mudeithori no wetu no wetu leo teregereire
muthiro riria kwetu manene Nangirie mwemage gumotho wakwa Nangiri komi mwena wa hurio Utire kaoru kageguhereria Urio nanie kia witũ na rĩu mahinda-inĩ maya mathigũkũ gũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa Kũrikĩria ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩa nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra.
kuraya paita nane watachuweke nemenyata atmonyata fa hekahidaweke fa hekahidaweke naodwe tadukanza yaku niderirete namidoka harewe ohonokia fa hekahidaweke fa hekahidaweke naodwe tadukanza yaku niderirete namidoka harewe ohonokia fa hekahidaweke ririkana wendora wanyangatanawa pera twatura nawe wajiranga benekai ko wakwigoro fa hekahidaweke ririkana wendora wanyangatanawa pera twatura nawe wajiranga benekai ko wakwigoro fa hekahidaweke fa hekahidaweke naodwe tadukanza yaku niderirete namidoka harewe ohonokia fa hekahidaweke fa hekahidaweke naodwe tadukanza yaku niderirete namidoka harewe ohonokia fa hekahidaweke yakameke chikarete tawanyoto yaku nenya natadenda oige nenya nate waku waku wakena vima aige nanye hekahidaweke yakameke chikarete tawanyoto yaku nenya natadenda oige nenyonate waku waku wakena vima aige nanye hekahidaweke fa hekahidaweke naodwe tadukanza yaku niderirete namidoka harewe ohonokia fa hekahidaweke fa hekahidaweke naodwe tadukanza yaku niderirete namidoka harewe ohonokia fa hekahidaweke fafa hekahidaweke ribo ileto kava ni mudo wetu kamjoro Romeo. Thank you so much libora tukijiria wega Deka ni mirongo itatu na igiri hituketie na mugwanja gogo niko Inoro FM shishani hakuwe na ya kwa neja mwanja lio tukera shuria tui hamwe tukisonga nayo vilivyo tena sana nigena na muno rivya kukodi haa metabidi gewa tugatira maida maadhi wako yes na film mzuri baada mimi nasikia utamu tena sana jika nila kitika chojo ula feli nasikia mzuri wewe mudu wafata oro kuga tu wewe ni mtu wa maana tena sana kunitero rege adhiwe ukiria dhibu kuino dukarie weika ndiyo wakilika na dole yake matakele wakilika na ate na janari niragioka wakiria kulia tabu ginyamiri ganiro
Januari yaja. Jamaa uko poa, ni sasa moja ya Israel emoji ukidisha na kujenga very fast. Tia. See
yaniburudisha, nikirukaruka Hosana yaniburudisha, nikiruka Hosana yaniburudisha, nikiruka Hosana Hosana Basa, thank you so much. Good one, Zaire Mbonyi. Ize Mbonyi, good one. Ngoma tamu tena sana. Yebozi ya Ize Mbonyi. Ihutagia ho. Kahutia kugatu. Good. Dito taga jabe gitoro wega bekane kumena na shi hada wega la shina. Shi hada wega va inyanya. Guko shagorite. Nishajeni yakuna we mushino wotu ginotana niga ikina mu makiridi kaja muanya vile korwa atero tete matu magwa korwate edikiliya show shito shiode ndo shotu ya nata dodo wa kawaida acha kitu ya maana kawaida hiyo ni kitu ya maana tena sana kitu rage ule muradi me higo shiode sindio todokele wa maana kidikiliya dare jabejo zimushiaku ndo stikalite deki 10 jo zimushiaku shiode Nigada tukoro tukiri hamwe niye nawe tukisoma nayo tukisonga nayo hadi tamati ama vupo. Good one. Thank you so much. Ala na makelewita boine, thank you Muriado Avatar. Simu zako natachukua saa tu. Nigada goro ati nikukigwe goro sio bas ndio nije mwanya dira ukushakuli television ya kuona ino FM. Hello ino jambo hello Ndia kuigwa muno makiri yako wate mwitu. Nauru. Ani dio lege genete muno dio haha. Emma kuno muzika. Yes, Emma. Ndira kumano gufikiria. Gakina na gono dushukire wadu wa maana muno makiri. Ndira koma. Dugetikira kwa mama mwitu. Na musofu wa ya exist kana gukabu. Zikukuno ora to derate ya mwana itu. Ndi kodo guzi dikabara dikadara ni kwa bukaraga. Tunaona jamii ya restaurant. Turakitirio thiguku. Kure murugaru. Turakitirio thiguku kure murugaru. Turakitirio. Wewe ndo tirio. Mashabiki. Sawa basi, good one. Thank you damu waje kitukide kali murogo. Murogo ina namugoje uri kuna tide kadi kumuniga tuniga shihada wega dha inyanya. Liako nejo mwanya vile asanta wega. Jamo. Mambo vipi? Niko fit tena sana. It's smiley. Hi jamo. Tukaligana uligo gonari ambaye haya sana nakumbuka hiyo ulikuwa umeniambia nikuguzie maana wewe ni mtu wa maana tena sana. Bas haya njemo hi I am Mr. from Munawa Embu enjoying the show from me one of the song from the rivers of Babylon from the rivers of Babylon jemo mukiraga doshia kwa mu makiria amu shaburine here Zone sereka mother Santa Vega alino jambo uriati hii kudoga kwa Saudi ati Merry Christmas jemo I'm still in Chicago na watakia amani na afya njema this festive season. Thank you so much jemo wewe muno makiria goko gwena oba yatu ya motena sana suni maina wa gari hello no jambo wabaito
Iyo wapi wewe? Ndakigwa dadi na agakena. Nandi yako yuwa kana muno. Asante baba yangu. Ndako rutemwe nawe ruginya mwako wothe ginya ugigathira nginya mweri Lela ukakoya buku na gumipune ngoma. Pole sana dadi. Menyira maye bandi bandi eguthira. Kada era dia mamusi todo. Gimete. Pole. Ona gudira ubura ushire gudira. Ni guthira dadi. Na dai ya mai. Yes. Abunje kana machege mukuri nuri. Mbele wakanyajera na mbele wa murugaruri. Bogo kuti twacha ini mwana kwa mundu dia no haro de na mundu kudire wika umushi. Okay. Na bodo to ila chelwa rumago. Yes. Dale mundu guna ta kwa ita wo Tom kamebe. Ola ke dibore gimuno la ale ke mono. Asante wega. Dale hey. Na ayajo homodi dawari. Amo beast original. Ayo bluwe leto bo abida viaje menge totally mono. Yele nyama benigu. Ole magi kiamukire. Na Michael Dewa ajira no tukatore buku. Vadai muke wona to David wa mweri mwaka oyugi. Githiero thogu kuma mweri imwe. Na rati nyamo yugo wa mo wa ile to wajo wa nyigi tukatore rugura ede Christmas. Isha motinge nina. Kuri tukati nyama mutimia wa kana mutimia wako. Kujera nyingi. Karibuni sana next year January. Rasia ndio ngodo chale wa gorogore. Warugo wake wao ine na wajikuwa na nyuki ile. Yes. Beda nina ngodo to ila kashia mani. Na ngodo to wa geshiwa mekaro. Yes. Adosio venela atakwa nale na laita ko gweta kinya wakama ndimu gweta digera uti wakama no zaka ni onage kuna ne ona da ona ga to bachi yuda na machisio. Ali ya tumashisho la wega. Bia gukawega. Ayo nage mutimu ya kule Kiabu. Safi. No gema hida mega. Odomo naye dadi nakupenda tena sana. Nikiona dia hata kwa ya muno kijaje maje kwa mutimu yake mewa bo nyale so kiate dia mo hivi. Niguo. Da demo ya de metabo imile. Yes. Yebi ndio Maria, ya ya kwa ole. Thank you. Na tata wanyu wako la jamaa mbithi. Nyama miko aje dogo ndo ka ni kudika ni kwa aje ka ni kudika na tamo magnetu wa daiwa benya. Yes. Ale ka hale na familia yake ole. Na adwa nyama mimi. Okay. Na adwa duma hatu ko yo achira aje na mwadwa aje ole mali yake mono. Asante baba yangu. Na mwalimu bwana vile yeye kuita mumubira ale harutua. Ona keri ko mu na mai kazi ni na yuki ta mbiri wajirwa moyo ya githia aje ale ke mo na githia adwa kama mo kazi ko ma githia mono de mama wao. Yes. Mali ke mono. Asante sana. Na adwa ha baraka ma githia mono. Okay. Egi mono. Ona ita na githia mali na bi ko jega. Ono gega no jega kaida ito ko kugira mtabo ni. Asante badi. Thank you so much. Nawe na family yako ile. Mutikira ali muno na mugela mahida bega. Yeah, asante sana. Thank you so much. Get
twaranĩte tũkinyĩte twĩhokera rũciũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane Mutire na gutikage orikanore murata waku wetawe murithi mwega ndiri kindu ikiaga muturi utakigirika haleluya kanwa gakwa gekubura kuigewe niwe Ngai uriawe nikyo niĩ na nyũmba yakwa yothe niwe tũgũtungatĩra niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho ngoro-inĩ ona nĩtwo twaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ Cito Yugirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũngĩra amũkĩra ngatho citũ nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho ngoro-inĩ ona nĩtwo twaranĩte wega tũkinyĩte twĩhokera rũciũ niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtwo twaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Aracũria na Njomo kwa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM. Rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie
icokireria rĩandũ irio kombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩwanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩwagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩrie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga yacayagĩra nĩruo no hoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie mũtugi waku rũcinĩ ngeriganĩrwo nĩũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na thara we wangwirega rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndahurarĩirio imamo-inĩ ciarĩa tendi wĩ mũrigiti na mwori wa matihangio nĩkĩo ndeka gũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ucio mũrori wakwa
Jugewe nejiganete neahete dayokona anyedirere iteo eonaga itaebata akeningera kiagoro agetoma jagarare onegiaga maodo maige maya mede toniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa onegiaga maodo maige maya mede toniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa ideti da tushidoire konate dero moyo dikwagerera gokirage niutugi na dashaku digehota gotareria mode maria wekete dahoya odorie gwaku oinagere tene tene onekiaga maodo maige maya mede toniado onekiaga otoga moige dinaje sode sawa onekiaga maodo maige maya mede toniado onekiaga otoga moige dinaje sode sawa Gudera newe wigete inekia unene wedongeri kidaneka naria mare igwetade nare koro de amenya unene ware twariaku waramete gokirade naidosho neiriairekuo onekiaga maodo maige maya mede poniado onekiaga otoga moige dinaje sode sawa onekiaga maodo maige maya mede poniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa onegiaga maodo maige maya mede toniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa onegiaga maodo maige maya mede toniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa onegiaga maodo maige maya mede toniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa onegiaga maodo maige maya mede toniado onegiaga otoga moige dinaje sode sawa
hotoro na rara kamwe ningenda hotoro na rara kamwe Wehende dano na tawandigire Onanda na iwakayo tanyendete Nikona wiroyo wangai ndutaga Tiyo irwane wendo pori watu Nokiubo kiugaga enyure haga Numirira kiugo gya kuke hige Babae Numirira kiugo gya kuke hige Itumi kianyeme Kuna mudenyoke Nikumbe nyatsewe Nukandiga Ukitero move Niwanu yonenye Ningena hotoro na rara kamwe Ningena hotoro na rara kamwe Hakeru kolongo wetera Nongo jina mbere na mugotungata Nohari na ihoya Kukuhoya baba Yukareke jeterere muno Yohana rwaongi ye maidori Yukareke jeterere muno Uy, yukareke jeterere muno Itumi kianyeme Kuna mudenyoke Nikumbe nyatsewe Nukandiga Ukitero move Niwanu yonenye Ningena hotoro na rara kamwe Ningena hotoro na rara kamwe Dukareke jeterere muno Gai Dukareke jeterere muno Yohana rwao dengerie geshonoko Ukana rwaongi ye maidori Nakare ya moto nere wakua Dukareke jeterere muno Baba Dukareke jeterere muno Dukareke jeterere muno Uy Dukareke jeterere muno Yohana rwao dengerie geshonoko Ukana rwaongi ye maidori Baba Nakare ya moto nere wakua Dukareke jeterere muno Gai Dukareke jeterere muno Good one, and thank you so much. Right away, la nyanya kati kidegani ki niko mimi na ida tunasonga nayo vilivyo. Thank you so much. Esta kuma mwana wae blokaji ya tumutu ya mwe tena sana. Jafu, thank you so much. Shiro ama kuona enda kuona jawa big up. How are you doing? Niko fiti tena sana. Kuma mwana wa Gere Tea Factory well represented. Amani kote Bogos. Mere Mvuvu. Jaka na Karuma ni daba. Mama mwakile dhayo. Stili mkako ndakuona. Ikuja kidogo kilala hela problem. Angel Merry Christmas do you Mr. Mtindo from Bahati. Anaxa Zuneva Mama Island. Thank you so much. Alex Wairashu. Enda kuna kimwana wake Tegerane dakuna. Thank you. Ola dhuma kiruta aboine na wapenda tena sana na watambua vilivyo. Dhimu usiamu kwa ikiwa wikiri oni. Na rikusisha kuna gudila bere ukira katodu. Mabere madhigo kuma tuleda mabudu maigi. Asha. Na gudina bere kuihodere la karibu kaige. Miali ule kigage tikaru. Tomigi. Todu no kohora tohoderete. Au vipi?
nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Haya basi, kwa katika mkia Krisi kutoka star 236 star 2 hasha ucoke ciuria nyingĩ na nĩ hũthũ mũno makĩria cigimania na Inooro kũra star 236 star 2 hash ũndũ wĩtwo mwarimu mũcio nĩ egũka haha rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ watabarĩra hagaria nĩgetha ĩkũnengerie mbeca ciaku tarĩki 25 kwĩna kĩndũ gĩtwo mbeca oro ciaku ciringi milioni 1.5 naguo mũthenya wa tarĩki 1 ũhotanĩre kĩmanjĩko kĩa ciringi milioni 3 ambĩrĩria mwaka wa 2026 na irathimo gĩthiĩ na mbere kũingĩhia pointi ciaku itirorĩra ciĩ kũu thĩinĩ rĩ ziko huko ndani ni zako ama vipo. A good one. Hello Inooro. Jambo. Wewe ni Ayabira. Ini gambi na nini Ibo ni kama mwetu. Okay, adikija mwenye mbona na bodi ya bibi kenete. Ira bibi kenete. Ona ngoma na kama bibi kwa adikija tena ngiro. Ndio nete bamwito. Erioko gukira diabosco. Laici toro ndio ole. Kutulia wega. Niko ole ni wagĩũkĩra mami witũ. Na kana bado mara ngone na tukio bwana ya bidire patroni Dr. James Mulinzi karara ni sisi jidadi na mtumia wake. Yes. Adokwenda tutoka hivi tutoka kwa mesendi sasa. Na ukidele Inooro. Kirihega. Na kendo kĩrĩa magĩtaro na marikare nĩgetha makĩrĩa thigũkũ na njĩra njega. Arĩa matũtigagĩrĩra thĩinĩ wa Inooro. Yes. Arĩa makoragwo mũcĩrĩria wa Karĩndĩ na Gĩkomero. Matigĩthiĩte na Kamũndũ. Nĩguo ndakwĩra. Makĩamba makĩrĩa thigũkũ wega mahoreire. Yes. Soka dikiara wendi agwapa mkono maina muno na msemo ngije na maina mawe ko ya maina kimiki ika sayi amadijiti na ga sayi magogo modere to mwagida wa gizana wa tiborowa na modere to amato gure barigeti ya mega ya dunia na mtumia wake wana todeni Tanzania ya ena education ni wali ya Januari. Ana na video ni ado jamaa video go hadi hata wali na saidi dijali. Yes. Emo bila jitari serere tangu sikoka na ina waje. Na ni video ya keta ndio tena hizo waje. Bila video go hiyo tena tawo kuhusu. Yes. Waje hiyo go ndio mwana mdu tena ile ana inakana pisi mongi. Wakaraja. Wajibu mwenye mwabi ndio kaiko na kadri ko na hai na masha ya mukuru wajibu bana ndio mama na jefia ko bina ndio na wale so na matiara uketia mudo ko muji sala mudu sebe tena mukuru ko na ndio ni gaya mara jina na siku na kirere na kimado ya njira. Yes. Ani mjago. Asante. Ndio ndio mdumete. Ona tama tata bama karasi. Na jaga kawa gwario na mudu na ku na jaga ma karasi jinga jana ya jamani to jamani ni dumete proper na majikono mwana kamjato moketerera sikufuri gani kirihega Digo ko loko na kidogo kizuri haja tendie tekelezo kiriga hivi tu gatho ni tene sangari ya gaigado ni dole tenga gutore bradi to baturere na gaya soka asia da zetu na yaroka niguo nitibie ndio na hilo mahishi mamito ndio na ndio ati adoga tere basi sori kama sisi ateta ndio ni watu Era no balão. Ah, não vou pegar.
amenyire niwe muthamaki riria mwariki maine iguru wasinire igokona ria Elija na mwaki munene anabii othe ambari ukimakinia mitwe kuria mathani makiritwara hema-inĩ ciao makiriga kuria ngai cia ndagoni cia komaga ngai cia ndagoni ciaunĩkangire ici nĩguo muyanano wake agĩatha njuma ũinamĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkinamĩrĩra mũyanano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyekio ta nyamũ Kayoyo tutungataga nĩ Ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unakaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwango makaunĩkanga
Good one, guys. Here, Dagoni, Rochos, Washira. Niwega rohora rwo tukijega kaba nyanya na mvugo gushaka bitashenya kuna wino FM shino tukudo tana mabura makirivi mavi akigwe wega mu makiri ko tendra guterefa we radio cia ndo ba 11 lego tigira gitigeke mudo witu mwalimu mushwe nigera okay aguterefe hau hagi unawe ukigwe we chonjo na wetiare Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, santos años de felicidad. Jetago wakarito wa Davy. Nani jetago Simon Kamode. Nani jetago kwenye Drunken Master Kananjike. And on behalf of Team Madherereka, tukakweditheria we muthikiriria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Turoya mweke uyu gukwendithĩria mahinda mega na magikeno we muthikiriria witu ni undu wa gutucagura gututhikiriria na gututua murata waku na gukinyukithania na ithuĩ mahinda-inĩ mothe turakuhoera thayu oro ũndũ ũmwe na ndathimi cia thigũkũ ĩno. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ona datwaro kanida doi magagadie kweya gosa magai wesama omoga yoge joria ona tare kwere rokoyo nekaba kwangai gerero nyasiariega yonya makinya mega ona datwaro kanida doi magagadie kweya gosa magai wesama omoga yoge joria ona tare kwere rokoyo nekaba kwangai Tonga oyambia nyingenewega we ubagoro novega nondo kanaliga niruni dawa igweriro lirikana guosya iraka ilo syare pembederi kwanimba kwanunga nyama muiga gatene itonga yate wale mwega nijo irwale mwega gaya reko igwera nagi mudote kokyagira
mahutania maingi nare nyanwo ni mwega niamenyaga tene ngai ugaruraga mundu saoro ti mugarure faoro ne mugarure ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro cia andu Introducing ClickUp Super Agent. Every human can create an AI agent. Ugikundira thigũkũ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ nĩ wega ũririkane atĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira nĩ maingĩ. Ũgĩkũngũĩra thigũkũ, kũngũĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakĩũria ngakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Yes, happy new year. Jaraga moga tu bakribu na saira na Naivasha Alizak. Ani wagari. Nekuelia jaraga moga tu bakribu na saira na Naivasha. Murisi maguka digital kirikura mwana wake Mutura. Ke Mutura. Akila kwa hora murutu waru shushu wa Timbaland. Aduro wa jogu oluse watu wanawajohi wa kurutu mukibeli na ema wa bika wa kiara hoke jumo haya okay haya sawa simwe no ni mwe muno Jerry wa bika akiribu wagaine mwega hayi jumo Dasho kiagado la shiro an ruke guka. Good. Simu zangu ziko on. Tuko Jumatatu kana yes. Ni Jumatatu yes. The Tuesday morning. Monday night. Lakini kwa nalia nawe. Tariki ni 23. Rushuru mwezi 24. Yukele tigia oro munanya oro umwe tu peke yake. Nigala tugicaga mukire thigũkũ hamwe na andũ twendete ara wakorwo wĩra okiuga no gĩtũgĩtukatia no nginya tũgĩthũkũme tunyite mwaro mwena ũyũ ũkĩrikana atogũ turakĩrwo twathĩra kũmenyithio atĩ thigũkũ ĩgũka na ĩthire ndakĩhana kanũ kara kũgera atĩrĩrĩ ĩrarĩrwo mbegũ ngakĩhanda kĩ kũguo ũkĩrĩra kĩ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki na tũmenyera atĩ mũthenya no ũroka wa Jumatatu kidogo tu January ũgĩtigia kanyamu sawa sawa kana kibi ukiga Jumatatu rimbi amin wacha kodi yote ya leo agakega kulineda chunge pesa halo inoro hello pero tete mwanyo bila mimi na wengine na makilia kale gajira mungu ni za faida to mutoni do safi koda kugoro to wa jero itago adodi deba adodi deba haya basi thank you Wegi mwana makiria Mujirisi original nda kuona thank you so much kala yangu nafurahia kuongea na yeye kukuona adodi dheba nikiemeka adodi dheba kithiwe Hawinaro Ngoja dira ni watu ya gogo senta kwa sawa gogo kunyi Ndio mtonye donye hala ruga pai Yes. Abi ni tawa ya makra dikare. Ni hawa haraka. Ndio tago ndakasia bani hada donye je. Asante. Lakini ndio akamoji tawo kwa wewe. Mambo wao yale. Bakia hukote ya kupigwa kwa wewe ndio. Bakale bali. Tawa waka bera. Wewe Watatusha ya tele. Watatusha na ile ya tele yitwara ni. Ya matara. Haya basi.
Thank you. Igwa sasa mabosco bako bakero tiari go kubotira marako mabosco. Na imotro rathire kuona aciari ethi guku kosikuku ndo maana usikii mabosco wakilialia huku ili songa nayo. Alaido. Good morning Wanyathi. Good morning Mwejirisi original. Ukila kaula kinyoko mwana wasubukia kienda sana kani mwanzo na jabadi to mugristo original wasubukia. Thank you. Ende igora di okodoko mezi to kona ko kuri utigake bwaga to pinto kuri story kuri mwisa ginde. Kiri ni hega. Mane makora wodi ko ya murume ne amaita maigino. Ndino ke no era reketa na magama chokona no ko ruza. Akele guo. Mane mo ina ko modo to ka borikwa na ngira go le tikona le korai. Ajende ke matikakire le matikakire to borikwa na le dire pa ikire le kana makana mo no mo kale lo tirere. Yes. We kwela rusio. Ale hu. Ebuyo ke gado lu ko na modo to bojiri wa generation ifane te ko monanye tawiri ke na rauke. Abego to den one frustrated bite ko nyere tawo se jakara che rodia gire ke. Yetu to agire si wa jaga ba ma ko ka go free ka sa school ka gire ke na modo to de ro ka go na si tibare. Mogi da na modo to ike ka ni go to butonyo do ira na modo to mo ko de la ka yo na ke mo ke ako le mo ira ku. Yes. Ora to ke na ma ida jama to kira mo ke ida do su buke ke da sana ga mananye re. Okora block mu maira le mo si bio. Ni yule bura ni akiralimo. Nema asante sana baba. Thank you daddy. Bura waja ile. Acha kudogo. Murata wakwa ndio evya koloko magatea Kuigana na yoneme Totoge kinyokia no malena matigana ine Liringi sigana rea iri Jipesa imutiviko ngimago tareraji Nandire na mwere geriro Kwejija wakwa mawa kebaro wakia ruchiru Kwa kore ndiago ona nilema mundre kira toyake Megere kanya na munduna ekene mwikita kikaya kehikandosha Ekore waraga kirau akenywa joni nombe sawa kena tamwere Na wasoka wegu manake wetiera ondisiana sia kwitu neye njuere Ukitwara mundo na inugu Uire ng'ombe yetete mikihera toba Nowonire tare korona Tondo nile barathi magapurikio inya Nowonire tare korona Tondo nile barathi magapurikio inya Wetokora Endeile Kuragero Yana ni kanywa shiro wacho Dilemba nele kajianga Kau kaindoro tuli Pikitu magatolua Onore uponywete mai Mwegere kanyo ya wareire siora na luga Dilemba tore aga nguku Polida matikwea Uria ng'ombe ni nyomo Tano alitokandia gukomba Ona matumbo thubu Wekitotire yete Iraga warokoko Shagraga Dilemba kwere anunia nanu Netokoraga aingiao maikarire mela Namwene kirabwa hitierie Poniore jambia gakumboro na giri mailo Dilemba kwea baga iduene Kama buli ona kana bata mushinga Vocabulary agetheri Ukemegweta wiwe kago kiagia gichaina Munana
na ihuku muiria ng'ombe getete mĩkihega tora owonire tarĩ kũrota tondũ ndire mbarathi magambũri kiro 4 owonire tarĩ kũrota tondũ ndire mbarathi magambũri kiro 4 ũkũrira ibe Naika Nekojua kemwe gake agitosoka temeria brother Ikwenda mweagu Taoire como ligara Dile batwerwa kembo Lae bate magiti Wanana ke januarinya Oetie maitotegu Echinerio na kiraito Kamonye dile banjerete Taosanaga na johi Kitemehoyo Kisoka kumona Januari Kwa mama pima gime Ire agorero gikombe Kama kakia kudha Andu aria mumaga Nairobi Nimumaketie mweti Morario thiko ilando Ole wa gucoka mutuo Jagetigiti mukenda Gethimo ndamara Angi moyaga kahaya Mugathi wene mati wene munogia kimbo Mayũragĩe masawi Tũgutukaga magĩte Njokari thimũ-inĩ Ũngĩkora mũndũ na ihuku Muiria ng'ombe getete mĩkihega tora Nowonire tarĩ kũrota Tondũ ndire mbarathi magambũri kiro 4 Nowonire tarĩ kũrota Tondũ ndire mbarathi magambũri kiro 4 Ĩnoraigua mũcoki wa kĩgo Na nĩakagenyo Ĩnakũgoro Arũkũngũ Kwĩaguria Dithemba kũrĩaga na tũkemũya nacio na kwĩra korwo twĩ maguku Kangamĩra tũkĩigĩra igũkũhitha tũngĩhũtago mweri wena Arĩa mwĩna ciana cukuru igua nĩkiugo mũikagie kũmwe karimũ-inĩ Itikengetaga ta ngũkũ tondũ Januari ĩrwa nyarĩrĩ mũndũ erikie Ũngĩkora mũndũ na ihuku Muiria ng'ombe getete mĩkihega tora Nowonire tarĩ kũrota Tondũ ndire mbarathi magambũri kiro 4 Nowonire tarĩ kũrota Tondũ ndire mbarathi magambũri kiro 4 Ũraigua maina Wa clean water Ũrĩa Ruiru That's a brother Josvatikaja Iederwa masheshe Urĩa Moro Kaileria Shiro Wa Shiro Spam Ena watane Urĩa Eugenia Endi Kagira Urĩa Odakaine Urĩa Moseri Nobuka Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga Korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM Yangiete kinyanga igwa kuita
cia kuia inde ciothe twaria no gwetia mbeca ndari wathe no ethe cia kĩangĩenda ndari wathe no ethe cia kĩangĩenda thiĩ biũ ongiĩte ũkũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie pesa ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ moima na mabesti ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ ngiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona mũgera ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie tũngĩtũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheago ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra
bleach. Ikaukajimu na gitari yekatoka sauti ya dhahabu sikiza igwa mothene furaide wega yunene yodu agutumenyerera ngigakura ikadianira tamuici ndimenyago gikinya une musie na kanyaga utoyo gacoka mande umera tari mufango utoyo gacoka mande no tondu muthinde muge kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke mande mamucie ndi muni nina nguo chaja na ndirumbe karoti tondu no tucoke mande Kush girl, salimia na Adams, modern girl. Remo atikwenda twedaga guthituga coka mandi. Ona kwireti mufango mundu koragwo abangite. Nongire tuguta twataga utoyo gacoka mandi. Kaini wone murata akule mukunde ruhia Pati ota after party ukutoga kuona mandi Na uikenya sherehe urago kwe mikora Totodu muhidi mugi kwe ubaturato Ina toku atoiru todu na tusoke mandi Umamusidi mohoni Nina nguo chaja na ndirumbe karoti tondu tucoke mandi Kagunye wa Boston salimika Kero wa ujei niatia baba Jeri gitako ya kiama gineo besa kamu Kihulira nyina watona ayirire tumai Wagima joke na nyama kiyoto dude na kendo Usire arekera fuine dagira doimire mandi Warina maandamano tukinyoroki nyamandi Odu muge de muge Wehuma turato ena toku otoiru Todola tusoke mandi Mamusi de muhoni Nina nguo chaja na ndirumbe karoti Totono tucoke mandi Jeff Jabos salimia Shavaja Collections Mwagira itu Nyajoera kwedia mugoda na mweho kwa kile asiali Watondo kwa refu ngaide ya kigerure rukubu Imakea nana kinyi makiwa mapale maisa Ibu agatari ya toro chini gedhumo Ageta tigiti vika kwa muona ramandi Ina todu muthide muge kwe ubaturato na toku atoiru todu na tucoke mandi Mamuside muhono na nguo wareti na ndirumbe karoti tondu no tucoke mandi Nyandarua Trusan ngurira bathimu Kamsoso Electricals Accessory Edani na oro mwaia fundi wakirire kanitha Onogyo kote muhutu ureaga no kanyua Anagyo kae vikeire mweso kago kenete Onogyo kotari pesa nukinyo gacoka mandi Oguo tiga gwithikira wehumbe turato na tokua twiru tondu no tucoke mandi Njohi mbokore nginyuo
na no tukunyua ima no tugatoga reke tugacoka mwandi yeni ona kĩrabu-inĩ tũkĩinaga na tũkagoca na nĩtwendete Ngai nyonjoro tũge tũkũithie kamwe metĩkie tũthiĩ nakuo Ngai irathimare najĩrĩrie nani usokerere ciangĩ mayogima wa mwĩrĩ ima no mamenyerere imagĩcoka madi imagĩcoka madi ukanake DJ Scratch tumia dawa kababashiko Sueño Naira Kajinze Jessica Reis Julia Olaya Thank you Linky Bash Eka Kajinze Dale Gynecologist Olaya Chaka Charming music. Voy a ir por ahí atrás. Yo voy a la puta jornada. Voy a ir. Kwa mubi kwa ninyere moye tumora yuore no nyimakai moroga rotaitimo ne popo vega ningai atari tayenya tokeda nana katware peke no nyere yukanyine vega wa kwa mubi kwa gina ginkaya itamurora akenyunera riga kono kwa gine katoyo echona kayo ke wade mutamuramba imane wendo Masiaro inke madama naro memeindo atidare kondigane namobie homogunda nagaruri rioretwa itiureana twagete goshera nekegwitukiria-ine nigomagaga makirania kanoshoni webairo iwagwana ndege ciana ikiurania ende waigua bairo athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatuonia oro mutiraga kuona mundu inyenyiteire kaendegedo ona wagothaka noyo manero ni mundu mugi no tutiganire nyerero ikana ikenero mobine wakwa nigikaura ya marume tea ende anu igede kamutiga ikona igiakwo jakiro ikombere mesa kwa jakana itirario keto muthi oiga batairio ni mubi agurana anitabua mubi ewe ni wangu
kurana ui anitabua todo mobie ewe ni wangu Mama tataya, ya, mama tataya, ya, kurati kona pendi, ya, kuraba toke manene, ya, mama, ya, mama, ya. No, right, waga tapia. Ugekumbira thigũkũ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ nĩ wega ũririkane atĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira nĩ maingĩ. Ũgekumbũra thigũkũ kũngũĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakĩũria ngakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Nyeda itana tuka amovea oi queria eita moça weto yuniki menyano nitaka fudera toko dorete na kinyingona loranga lutera toko weto yuniki menyano nitaka fudera toko dorete na kinyingona loranga lutera toko kuye inora nyeda niponyona mutanyonaga chuyereke nora nyeda itana tuka amovea Riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendu wira no kwirorera ringi kiugaga congratulation niyitia riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendu wira no kwirorera ringi kiugaga congratulation kuria hihi no ranyeda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyeda itana tuka amuvia Joseph Mutami Jaba ya Makongo Ajuri ya maina wa Udiri Pharmacy Tire ya dali no limo Udo nyoki nigi maraga Tire ya dali mogashu Daga sukire makimaka Tire ya dali no limo Udo nyoki nigi maraga Tire ya dali mogashu Daga sukire makimaka Koye hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Ijugirege no ranyeda Tana tuka amovea Engineer Segre Mwati JT Contractors Narambo Kanambo Kuria wendoyo netaki Mwikagatia nikuo mwendu Kanani niedoga maga Mwanoria mburu wa thoko Kuria wendoyo netaki Mwikagatia nikuo mwendu Kanani niedoga maga Mwanoria mburu wa thoko Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Chuyerege no ranyeda
itanatuika mobea chalo wacha music ajuria karaja wakiapu wakati kimenyano nipanga futhira thoko dorete na kinyigona waranga ruthira thoko wakati kimenyano nipanga futhira thoko dorete na kinyigona waranga ruthira thoko kuria inora nyenda niponya na mutanyonaga chogere genora nyenda itana tuta mobea getawi Gita ubeta best akirinde kira kuaga tifa gatondo no dikoria kanyoni samara ni saidi mwalimu monene koria kiraka acha wewe miti kumwagiza kaya eko kauhorere maina wa Afro Country na karis ya toko dorete na kinyigona waranga rutera toko wedwa kandi kimenyano nitanga futera toko dorete na kinyigona waranga rutera toko kuria inora nyenda niponya na mutanyonaga chogere genora nyenda itana tuta mobea getawi ubeta best the tech legend who's been writing akirinde kira kuaga tifa gatondo no dikoria kanyoni samara ni saidi mwalimu monene koria kiraka acha wewe miti bisho kumwagiza kaya eko kauhorere maina wa Afro Country na karis basi kujanawanya nitanaswika muvea good wana ila tukinyia kenda hitukitideka na ikumi na idha tukukushagulita shesheni ya kuye na weno refemu shino tuki eno tana ati haya ndio tema na wale ndio mwana karibu so hijo bwana kambere yoko kabere ati comedian na wagagi musili maida marehele kudoguwa muratina aya who is that anya no sio na kuniambia ni nani huyu ndio awitaye sio ni yako wewe tujamoja rahorera mudo to muri wa Dedan John na Naomi wa Mashara Steven Kago hapa. Steven Kago tena sana nimekuona baba yangu. Hii pomwana wa Mwea Kiratina tuko chonjo. Rilikana atiru shuru shine mudo to mwalimu mushwe ko agere godogo ko ina tufarira ya hagaria ithano ko kihagaria rushino rwa umuthi na leo kuna haraba siaku mwa changamkia Krisi na kuja ngoda kile vigukuu yako au mimi mama vigukuu na megando ikale utakire kidu acha ni vibaya sana unakaa bila kitu yani nodikana ati udu kuna ile siaku ndio nyingero kuga tu ndio kuna shilingi milioni 8 Mbanya vigukuu ya mwanzo difaa siaku hotane wakachangamkia Krisi na mbanya lele mbanya mwalimu wele that is that mwalimu January waigona shilingi milioni 3 wahabilirie mwaka in style mwaka kuko na irathimo ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash usokichuria
ire kiurio cigimani na inoro nigetha wenegerie mbeca ciaku kwa changamkia Chris wona acokia kiuria wega wamenya na negerie point igana rimwe wana wakiremo wacokerio kana negerie point 50 point yo 3 point ile irorira acha mothe na witinde kuona mbeca ciaku utinde kuona kagana orokuga tukega tu ni mundu to mwalimu mucio ni wakwa ni muhuthu muno utinde ndara gutinde kana gucokeria point ciaku ciothe nigetha gukari agikedru wega atawega nimucokeria kirio liko ona no twanarie nawe nigetha ajigue wega ngoro ajigue atene mane madura kama nina Bosco mako tukiri haha Bosco na ngadinya ni komire haya harinoro ko ana bia gera na mege mona makia kita ndio ndio kwa muda wa kuja asante ejo mugiri hayu ankamano antirere yes ndio antirere ya gari amariti yes atoka ndio ndio ya mkuu rewa kala tunabe kuria kiavi yes kajenga ndio ndio ya ndio ya kirenda nayo na jaje kanda ndio na sisi ndio ndio kutoka ndani nayo asante wega mama ndio ndio apa ya mziki hai yes mwadi eke jabi yes kwa ndio ya mambo ya hadi tarehe ya daro kwa ndio ni na yes thank you yes abana nina no hali hata ngiri jamaa tukija mdanya mwema wanaweza mdanya mwema mwagida wakoza kujipia ni tarajiwa thank you mno mwagida asante sana bas halo jambo shiriturano halo jambo Merry Christmas baba yangu asifiwe tena sana amen and amen wakina turumoro dakora beni gedu akora MCM tarajiwa beni gedu kwa turumoro yes ure kadi mara hodana le kutwari wega ajere yole kimode de ro kana ida wago ge ko mi emiri mamita turumoro Rewa emiri mamita turumoro agatatu yes ukakima huye kole mukoro bagimoro amire ode kansora ija kenya jema sagaiti yes uriaru benia musori bwo menge to tare moro na fada awale ha to tare moro yani gede kole hiro titi boroa odogo to pakamano akere thank you dama wakarako anaga na mudanya mwega brother odogo to to ashaiwa maligiti yes uje mwenere wa balire kabati ni center thank you kase sika mwenye mamita tunashia geo vedore ni geri yes dama dira hiyo koja gayo leto ni lazima siagai asante pia nawe ili na gaya awat kurazi matwa kia na mata na kore amanya bikosi yo gai maza kutana kina maza macho mtigare gai yo koka thank you baba yo ele MCM tarajiwa beni yedu kuma turumoro asante beni gedu Niwe
gatikaria Amerika fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ umonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie mũcitũrigicĩirie na mũcatwoko nĩnyanĩwe wao tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ingĩmũrekereria ũtonyerere maĩ-inĩ oi makũmbĩ ũrĩa wamĩkagĩrwo nĩguona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera nĩreka ũmoteke mũkaĩre na kayũ nĩmũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie mũcitũrigicĩirie na mũca gatikaria Amerika fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ umonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie mũcitũrigicĩirie na mũcatwoko nĩnyanĩwe wao tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ingĩmũrekereria ũtonyerere maĩ-inĩ oi makũmbĩ
turagerera Nireka umoteke Mukaire nakayo Nemukuheke nakocho Mukoreria makobe Arahuka umorerie Wewarareria kuho Ikawa bikira Arahuka umorerie Sifuri iseye Nawosa wahoto Lenyanewe wahoto Nasigoje soyire When you're even now it Ukirorea twitagaga Kajakeha Akarehe gikeno Akogagia goro Kira eduvekete Mudo muthenya muoyaga Kiara-ine kia mathina Akamwambararia Arianire na nene Uhoreria makobe Arahuka uhorerie Wewarareria uho Ikawa bikira Arahuka uhorerie Sifuri iseye Nawosa wahoto Lenyanewe wahoto Mukoreria makobe Arahuka uhorerie Wewarareria uho Ikawa bikira Arahuka uhorerie Sifuri iseye Nawosa wahoto Lenyanewe wahoto Nyugani Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeiturura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ndoka harĩwe nĩũnamboyagia irondokora nogakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalibari-inĩ gwa niĩ ndũre
rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ gwanye ndũrĩ muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ara na thakame meia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya Basi, thank you, good one, Tarora riborega muno makiria na tukinyire ndeka ni mirongo tutona mugwaja hitugitie tha kena turete kunikira ithaa ritu ria ria kana tsoke turuge ithaa riri tuthi ithaa ria muthia ririkana vocha ciaku kana gitu point ciaku no irabatarania muno makiria nigetha cigucenjeria muturire amu point itireka atia itirorira igurire rori ngina gucokeria rori ngete point igana rimwe ruranengerio na wamenya kiuria wamenya aje ya kiuria kire urakiurio na point 50 uranengerio na wariguo ni kiuria guo ni kuonania ati mundu wothe no nginya ngina kanyaga guko ate akwihotanira na thiri ni ati origihia meke ya origihia point ciaku ni gorigihia meke yaku ihotanira bas ni kule wa star 2 6 hash uthina boso gesho nyingi fiu ni gatha igihia meke yaku ihotanira likana kuna shilingi milioni 1 na nuthu muthenya wa 25 na kuna ki
pointi kuna milioni 3 muthenya wa mweri imwe nigetha wiki atia nigetha ukiambiria muturire waku kana mbirie mwaka wa 2026 na irathimo. Hello Inoro, good morning. Hello Jamo. Jambo. Salama sana. Niko fiti kabisa. Huyu nikisema kutoka hili titi Mboloa. Dali kuona. Ni ndi na urune to bikireire kumarire to nyire Jamo ito. Yes. Na ndio tutwarite pambamba. Nafurahia. Yara huri atatu kana no guwe. Inogu. Nyajiririe na MC mutarajiwa Enigezu eitora ria Moro. Yoke ria mulima to tare Moro jo mzee wito. Menge mulima to tare Moro. Kabisa. Yoke ria kuria urungaru jo ile wa gaceri. Naje ria papa. Yes sir. Yoke ria kikopejo jo wa furajo wa mare. Yoke joe mukera wake hoto na kamano na joe wake hoine. Kanyoro mugumo ine na Kariuki wa mwalimu ari hado eta Tumaini. Yes. Eri na theuri wa engineer. Na jororo wake huyo na mundu uyu mukwetwo muhwabida nire. Yes. Na mundu uyu gwetwo gitawataru. Othe magie na muthenya mwega Jomo itu no keino kare. Kaya kuererie kiga agutware na thayo wake. One ho, thank you so much. Thank you muno Jomo, kaya kurathimage hindi ciothe. Na ngai akwende dadi. Asante. Rubaru onna birada kanini ayaya ribaru ramudu witokire muto sabike niko ngwethera kaida gatakiri show sawa. Hello Inoro. Jambo. Niko fiti pia. Nike kaji jefika na jiziri kumona muda professor. Moduri wa ndafa igire. Sio kuza. Akiri hega dadi. Ndiye kana maiki kuwa. Ile nyonge. Yes. Yaragati yaramwagi jago. Amira amuka wataba maera. Wakamado akirere na ndo amoida biogeri. Tamediria zayo no shine wega. Asante wega. Gairia debe cia kusieli. Bado ya kwa jere ndasigeria dikiriga nyonesha. Sabida hadi kuna jeshi na. Asante baba yo. Na kwa. Asante. Haya Juma, good morning. Kuma mwena kuma na wakari ya mu olkarao ni gashara wakirita na je ni gashara makiara hoke mashabiki the walmugo nda kuona te Jamo te umene wasoke ni waso ni karibu jogo yake ukimudhejeneria na mufshunu mutika Tuza mukimidije na mukiria naye chapo mwena eliza na peshi. Nani hiyo? Alikuwa asinile mundu litu. Jamo henera pole kule kule family ya Shoshu Sicilia wakiangai Gabodia. Gabodia sio ni Muiru. Muiru amegona kuma mwena wa Kiratina. Aya, basi sawa. Thank you so much Muiru. Hello Inoro. Jambo sana. Fiti. Yato ajeni wa Githega. Ekade mara hore. Ndere kamaza. Laka ya marigiti, tawaseri, tamekarato, amatuguru, amarwegine kaga, praji mari, ya papa, pargu wake wawine, rawaki huyo, wadwa ben, akamano, wabidan, Korowa John, Tadwa Mukugi, Asili Mikaba. Yana idagega Jomo. Asante pia nawe. Thank you. I thank you, Jesus. Honor with the baby kanini Igalera
thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongia wakwa rwĩmbo rũrũ ona wĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongia wakwa Jehova Baba ndahovanio nĩũndũ ngĩuna mangoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrathani ũcio ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mũtungata-inĩ ũyũ ndahovanio nĩũndũ ngĩuna mangoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtĩkĩte Jesu Jesu shetarabazia tĩkĩte mũrata Jesu orima ndoadigire aratamanira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanũmĩrĩrie ndũĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanũmĩrĩrie ndũĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ Jesu Jesu Jehova daria tiga mumwehoki uoro tirwo wero nukonina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko here ũnjugĩte menyithia ũyũ ũtuĩte ngoro atĩ Jehova daria tiga mumwehoki uoro tirwo wero nukonina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Shawira, never going to go in the road. Oh, Ramabo, Shirala, Rekaya Terebosia, on a very one of Jehovah. The Kanakaya Mokia, my Mayo, in our mind. Never,
rwĩmbororo ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongia wakwa rwĩmbororo ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongia wakwa Jehova Baba nĩũtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa ndũririkane hĩndĩ rwotungata-inĩ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩunama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrathani ũcio ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mwotungata-inĩ ũyũ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩunama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtuĩkĩte Jesu Jesu shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesu orima ndwadigire aratamanĩra nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanũmĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanũmĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ Jesu Jesu Jehova Maria tiga mumwehoki uoro tirwo wero mukonina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko here ũtuĩte menyithia ũyũ ũtuĩte ngoro atĩ Jehova Maria tiga mumwehoki uoro tirwo wero mukonina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Shawira, never going to have a oh, Ramabo, Shirala, Rekaya Terebosia, on a very one over Jehovah, the Kanakaya
Thank you so much, Sammy K. Wega muno tukira kana tukire gabe kana idana na shihado wega ba ikonosha kiroko ko shago nitendesha cheni yakuna we Inooro FM shino tuginota na goka mara kiara hoka vai no raide oro wega na wega toro we ni tutimoto makuma ko tutidhanetie na we gaidari giture muthia ni dhari ukiara hona na ihenya simu zitakuwa mingi kidogo alafu kisha na maana tusonge hivi but in the meantime hello Inooro. Jambo sana. Ati. Vitu kabisa na Fadi Maribadi yoki kope vizuri. Hawe kuiwa. Dawa ukawela. Mwezi devia tuko jama. Yes. Mwezi wa mwezi wa beni. Ajili wa libega. Mwezi wa beni vile mekua tivi kiboroa. Yes. Anadili na beni sista uliwe kula gari tuko jama. Yes. Mwezi ya tuko jama pitana na oroa kaba de kwa na isi joro. Yes. Yes. Asante wewe. Thank you. Rogo ko kapazi. Kama na baya. Ario ko kapazi. Asante. Ora maya na ko kama na mai pare ko ya. Joro. Ona aletagu. Hata dia ko ya ko jara. Asante baba yo. Ko na ko mita bayi. Togu. Okay, thank you. Jamo. Thank you. Jitako referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndio mweke guko digiri hidari gari ya Christmas oduma na mwaka mweru mwega uyure twone irathimo cia Ngai wa 2026 maundu makwagirire na Christmas nayo kwagirire uriye wega na andu aku na mukenanire hamwe na arata na oduma muririkane ginya andu aria matari nigetha ona umage na kanya kau gakunyitene na getha na makoro magikena Ngai akurathime na gwike maundu mega.
Inoro FM twihaha niguo tukomenyithie uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Basa, thank you so much. A good one. Thank you, good one. Rubere gana tukijiria idhaa ikumika tukideka ne igire uko shaguri tashini ne kuina idhaa rito ne amedi ya muthia idhaa ne bia kwara hora na tukitugitero anajira egwete au sio good. Akamidhiria thiko njega thiko ina maumithio ati maumithio thiko ina umithio na maundu maya mega mothe magikumena thutha we hamwe na nyumba yaku. Nikuba uko ina orta kwa didhiria maundu mega umenye tukwendete na mtuvutite safi. Yes, we do tunakupenda tena sana ukoro gani musheku tuthite oro ugu ihenya yes, tukisonga nayo hadi tamati. Are we together? Bas, hello Inoro. Jambo. Shintura no kidogo. Aya bas. Hello Inoro. Hello. Jambo. Yes, jambo. Jambo sana. Kitabu njugu na hamu kudi kuna Modoro. Yes. Kidene modwa benindani kwa hau. Aha. Faulo wa kifawi. Yes. Wafuraje kikope. Dama wa karasto. Obegeria bwa Modoro. Yes. Na obegeria bwa karamto niyo nda medigeria ndigo kujara. Wanayo jamo. Na timu ya Gayani Inoro. Asante baba yangu. Asante sana. Njugu na mukudi wa Modoro. Thegi muno mukudi wa Modoro. Kirira nikira kia Ngai twakwendithia Merry Christmas and Happy New Year 2026. Aya basi, thank you so much. A good one. Ana uko ina mimi ndakudigira na meje shiri ikirekuo turumuri adu afata. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo. Wewe ni? Kwara wate. Nina na mwingi murakiria ndira asuga. Nindi da bajeta mwira muguru kumoya kirati me. Yes. Emi jeda kwa hotu toa sai. Sama karato. Yes. Mudu weto dia doa samuko. Mudu weto asamu. Aikariyo kia Ngai na familia social studio Yes. Na ya jada ni ndio kunya tupire. Poleni sana. Yes, thank you. Nawe taguo. Nawe demo. Asante sana. Aya, tulitagaja inyanya raikomi ikaitakia dakika shikana tukitia dakika oro idhaa tu peke yake. Hello Inoro. Kisha kapotea ushunitura no. Hello Inoro. Good morning. Inoro, hello. Hey bro. Jambo. Lamba. Rada safi. Kwanzi. Niko fiti tena sana. Ito kama kuna karatu. Lai kuigo mamu itu. Ikete ni arabiso ndani ya mtandao. Very fast. Jigana wa mkudi. Kama ni mama yetu. Yes. Ajeni wa viziza. Itaserime. Isi ya fasad. Itawaninga ititoa sai. Arukuri. Atagatifu ya mwagida ya ramagisewa. Ndi gari chiniya. Idena ya glass dukia. Kristo original ni gawabidani. Nenge deni wedu. Gagwafa mko. Babi tere kwa wadani. Wasa soite desu wajiko. Yes. Amiri ya amiri yetu. Na adoro ya wetu na karatu.
Tukigana Christmas njega nawe. Yes. Tukigana mahinda na Christmas njega. Audumwe nawe. Thank you. Thank you. turoya mweke uyu gukwendithĩria mahinda mega na magĩkeno we mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra gũtũthikĩrĩria na gũtũtua mũrata waku na gũkinyũkithania na ithuĩ mahinda-inĩ mothe tũrakũhoera thayũ oro ũndũ ũmwe na ndathimi cia thigũkũ ĩno. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Wandamathia uria weriro ni woka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-ini gia Patimo Johana nionirio wega ethĩ-inĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mandĩke ũhoro ũrĩa wama mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gũthamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio kamwĩo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutande ũrutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ namwe mahoyage arĩa kuo ũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ namwe makĩta Ngai ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gũthamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio. Andũ agima na ciana gĩtĩo ithire andũ othe maneta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gũthamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio meciria mao magathũka na gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩkarũra biũ na gũkĩra nyũngũ nĩmakarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gũthamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa tawa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio.
maguta matikera ndumerire makamenyoro mano matikaũheana makaheana goro rĩa andũ makendaga kũigua ekaro ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ĩrawe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũgũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme agũranĩrio ĩrawe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũgũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme agũranĩrio. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM. Gĩkeno-inĩ nĩgũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga ndwĩtĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gakwa wangũthũkĩire ũkĩnjoya mahĩndĩ matanarona kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano ndagwothe kũngĩgatura harĩ wendi korĩra nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigoreri kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ wendi korĩra sawa kĩrĩrĩra ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kũhĩta ndwĩtĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro yakũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ wendi korĩra ndanyũrũragio na thimo nĩgetha ndebanie wĩtĩkio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwĩtĩkĩrire gũtũre gũtumanĩte nginya tene ningĩ ndũigana kũreka gĩtũkwo nĩ kĩmera kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ wendi korĩra ndarĩraga no
mundi haitata waitata ni mandore moria ngoro we muhuri dhania wa maita ndahoya ndukana noge kuhangira ngoro eno kungila koreno yakwa ni kaina marengi heruthaga miumbiriri na ihatura riu riaku nindimeririkana hĩndĩ ya gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩwe ndĩkoĩra nĩ ũnyoneire kamweke kũrĩa tũracingimanĩte no karindũria gĩkeno kĩhaimũ na mĩtangĩko-inĩ nĩ ũheithĩtie gĩtĩo o kũrĩa ndananyararĩrwo nũndũ ũcio nĩ mwandĩkĩku ngoro-inĩ ya gũhitwo ũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marengi herũthanga mĩũmbĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ya gwathongoma ngĩona guothe kũngĩgatura harĩwe ndĩkoĩra ũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marengi herũthanga mĩũmbĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ya gwathongoma. Thank you. Thank you so much, and Steve Horomono. Thank you. Thank you. Asante sana. Atukijiria wega deka ni 19 hiyo tukitia dai community idha litoria muthia. Idha ya kwa hurana nigetha tutire kundu guku mundu ugwitwo Mwalimu Mucwe tondå gå korwo kä tä nä getha kå nengeria mbeca ciaku cia kũchangamkia Krisi ũkĩgũthondekere mũtũrĩre waku hamwe na nyũmba yaku akwambĩrĩrie mwaka wa 2026 in style gakorwo wĩna kĩndũ tondũ kũmũke ngwĩre maũndũ nĩ maingĩ marĩa takĩrĩ maringithie mũno mwaka ũyũ ũrorete gũka Januari haha tondũ twara ciana citũ thukuru tũkorwo tũgĩkia project maitũ tũkorwo tũgĩkorwo twĩna mbeca na biacara nda kũigĩrĩra koguo mwaka ũngĩ wa 2026 maũndũ makorwo maingĩ oro kuga tu si ndio no tondũ Ngai arĩ nĩguo tuago kũmenya atĩ ũkanengeria point igana rĩmwe ona acokia kĩũria ũrĩa kwagĩrĩire na ũkanengeria point 50 ona acokia kĩũria ũrĩa gũtagĩrĩire ndũgatigwo ũguo moko matheri na point ciaku irambia gũtarwo oro rĩu itirorĩra point ciaku kugo tigagĩrĩra atĩ waikaranga ya koria kĩũria nĩgetha rĩrĩa ndĩrĩthira mbere gũgĩkwo rĩ weko kĩrimwe wale megũkinyite tene no tuke wa gũtaranĩrio na arĩa magũkĩnengererio mbeca. Are we together? Thank you. Hello. Dharira ndĩgĩkanĩra mwisho kipindi ni sharaha salama gnyorosho tũgĩcemanie naye o kũndũ kũna gakĩna tondũ nditikagĩra gũgĩcũnga. Hello, good morning. Hello, good morning. Jambo. Yama Munyamira. Wewe atia? Ucio wakira wa imita tenyere. Hai kuigwa. Merry Christmas. Merry Christmas to you, my brother. Eutaro, sio mwaga kare utuko goera kana gatiaro. Atiri ũndũ ũngĩ. Ndagũthaitha. Wakende mala na ndĩmera nĩ gũkĩire na gwathereruka. Very fast. Ina ndiramenya mwĩcĩ CADW Dr. Patrick nĩ mũigi wa Samara nĩ arahũkĩte arĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Wĩra ũcio nĩ mũthuri twendete mũno mwaka mũgima tũtũmĩire kiugo wega mũthenya. Akwĩra. Kĩrĩa gĩtũtũragia muoyo nĩguo Jesũ atwĩrire. Ndĩmwĩra ti ndiĩga njoke njarahũre mũndũ wĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho nĩ njũĩ nĩ arahũkĩte mũthuri mũrata wakwa. Yes. Yoga seria rio harĩa mwena wa Marewe. Na ngũngiri wa generation kana cario harĩa Skuta. Yes. Othe nginya maina wa magũrũ arĩa harĩa mwena wa Mwĩkire. Yeah. Na Pastor Gorgeous Michael Njogure. Makĩara ũke nginya mũndũ wĩtwo Jaribe na Hosana arĩa harĩa Kutucire. Thank you. Ũtambata wa Inoro ndiakĩigua mwarimũ nĩ araingĩra na mita ng'ima. Na ndagũthaitha wamĩke demo wĩtwo na kanyamũ niĩ rĩ nyuma na kĩndũ wĩrakwa no gũtindĩka mũthikĩrĩria wakĩmatereke ndĩmere kamũtaratara karĩa karoka. Yes. Na ndĩmeraga niĩ ndirĩ na kĩũnũ koguo tũthiĩ harĩa *23632# nĩ tondũ wachangamkia Krisi rĩ. Yes. Tũtonge gũtonga mwarimũ mũcio harĩ mũndũ wa kũrũmithia mita ng'ima hau nĩ ndĩrona ĩigĩrĩirwo hau.
koguo Inoro gutire hindi mundu agathina koguo ri gutonga Merry Christmas na wakirogo inathimo muno Joma of Nathira. Thank you muno wakirogo ino. Basa kihana rota uguo mundu makomagirire oro uguo munene amwai wa thitima kuma biteferi nyagaje wanyathira akenya magena thigũkũ njega na irathimo na maririkane aria matutana heirwo. Thank you so much. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Jambo sana jambo. Kwema atia. Kile nauri kana twaye kana netutwarithĩtie wega. Rekete ba ore ma tulirie na jeni ya geza ebe twa ka mali ebe tele kawa mogai na raseri gake itoa sai amudogo to dama kalato ado be akora vitu gatote sawa ni makena na zikujega safi pia nawe nikitoterere kama vetari na tani ya mwisi gai dadi jemo bakira ni bora Beth wa Johnny litago neruo sawa ukiitisha mimi na kujenga manake niko hapa sababu yako. Hello Inoro. Merry Christmas Jomo. Merry Christmas and guten Morgen. Hello akinya sagala mwana wa Kirinyaga. Yes. Ukaria na Drago wa farm ko kuma sagana. Ane utoto arete wa muno my brother dai ya kurathime na kwehinya. Adomo nae. Yo tukona wa tumika kare ndo igira ni mai mara we namo. Ni gai. Reke nyambiririe andu igana na Christmas njega. Nyambiririe na mundu gwito patron itu wa Masabek James Muridi wa Kangara. Yes. Ande morane thenge ni gututumagira kigo oruci ni na ndare anoga mwaka ucio wothe urathi guthira ya mongerere hinya na muhethayo wake Mwalimu Jago ni secretary itu wa Masabek. Yes. Akene njue ni arahukite Maina wa maguru ehara mwena wa Mweki Kasara ni njue na akene arahukite na mundu gwito wa Njohi wake goini ni ndamuigo hau. Thank you. Wakamano wa kirere na thairu wa injinia na mundu gwito Maiko Njogu wa kithiriwe na Maina wa Mona na mundu gwito Mogwa Bida ni na mundu gwito thairu wa injinia ri matikai gucenjia mutambo ucio ronani ni Jomo witu ungiona rwimbo ruru rwa Joyce Wanjiru rathima mundu rathira mundu maundu mega. Yes. Reke turathimane na turathanire maundu mega mwaka ugithira Jomo witu niguo ni noge na Christmas njega na mwaka mweru uyurite ni irathimo cia Ngai wa 2026. Ni anaweza kuvava itu. Thank you so much. Asante. Aya wajitero buru wa ruo kira kahida gatakirisho nikira ukigua wega tondu kiitisha request yako mimi na make sure kwamba nakuguzia. Hello Inoro guten Morgen. Jabo Oshakire engineer. Thank you. Garaho jagwa fam ko damu yo hawo. Yes. Wa kamano. Ni pawara magogoro. Mudogo to jagwa fam kore. Yes. Abo kia wa keki. Mudogo to gashara majini wa kere. Oda mwa mko bina ina kasema nwe. Mudogo to jaba wa makuta nore. Yes. Na mudogo to ungira do torome kuga to wa mugarure. Na amre wa mugarure. Yes. Oda bina ya tere. Matigasha jemu ta bosio. Thank you. Maikayo hauna wa kamano na mutumia wako aliha hadi ya Pastor Yunus. Asante. Na demure aikare o inoine. Thank you so much. You know, namagena mwera. Odomo tawe. Kabisa. Haya basi, thank you. Magijo kwa daku na thank you so much. Mwalimu sio the favorite. Wanafanyaga nasikia roho yangu mzuri. Mzee Mwangi Jogo. Thank you. Barikiwa. Wathine kania
ndanaria ndanaruta ona nekioe moigana kwa maithori ndanarira githaitha Ngai andorere thina wakwa ino wage kumenya muigana wa ruo rwakwa no Ngai wa kigongona egekene ae ayoraga kwaria tawe ona kana gutua cira nĩiguaga kayũ gakwo na itekwaria rĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro Amaingeretwo nĩ njohi kũrĩ kũrĩo nĩ ruo tondũ thutha wa mathaa nĩ ingĩarĩũkwo nĩũĩ nĩ mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo no wage gũtaũkwo tondũ ũrĩ o mũndũ anake wona ta mũndũ ũkanjĩciria ta mũndũ anywĩra cira ta mũndũ waria ta mũndũ njĩtĩkĩria njĩre Ngai nĩndakinya mbecoarĩ andũ akũrwo nĩ hinya anjiguĩre tha irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro ona rĩa twĩinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ kinyaga ruo rũtingĩinĩka no Ngai witũ hotaga gũtũtaũkwo nĩkonagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro Pujeni Naivas wamepunguza bei.
Basa, thank you so much. Punguza wada. Ora, thank you so much. Bora ruwa ubutitiro burwa neruo. Na biro bado kunyera wega. Sabera, msikia mzuri, si ndio? Ndio wega goro yako. Thank you so much. Bora kumshukuru tunatana ukitisha. Sisi tunakujenga. Ukitisha tunakujenga. Munyamaro litwende. Shiraku shebeba inefothi duriwe yaria imera ineshiothe wega kugeria mutumia wa ndigo ramurira thire atanataho ona mie noguo ondeire thire okere waro nathayagio muno wewihokarwa kuria gutari ukagira nariria wetu kuria kuritu kaunia watiukite kionia thina witu tanoneka kugetura rigagirira ingatiare aku ingatagawani kuna hatari nganja angekorwo nĩũrũgamĩte ndaririkana kwa rĩrĩa wanyetire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩũrĩ guoko kũhatũra ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetu kuria kuritu kaunia watiukite kionia thina witu tanoneka kugetura rigagirira ingatiare aku iringatagawani miaka yokombo unayainukirira wegeragira nokeindukiria mbaĩ ya isira ĩrinyaira akwa nyumataigũra nĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩmacoketie imambo-inĩ ciao wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetu kũrĩa kũritũ kaunia watiũkĩte kĩonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra rigagĩrĩra ingatiare aku iringatagawani nĩtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũndũ nĩũiguĩte mũkamũhũmĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cianegarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetu kũrĩa kũritũ kaunia watiũkĩte kĩonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra rigagĩrĩra ingatiare aku iringatagawani wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetu kũrĩa kũritũ kaunia watiũkĩte kĩonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra rigagĩrĩra
Christmas time. Kuona mwaka ukiambĩrĩria na ukawona ũkĩinĩkĩrĩra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026.